Tabarĩre ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya wendia wa terrazzo na tiles nĩyo Express Terrazzo and Tile Center. Ũngĩenda gwĩkĩrĩrwo terrazzo kana tiles na accessories ciacio ta cioro, sinks na indo icio ingĩ ciothe, no tũhũrĩre thimũ 0798 333 000 kana 0706 871 352 kana tucerere Eastern Bypass Kamakis mita 200 kuma RFH Hospital ni ukuona ifadiko citũ. Express Terrazzo Center Bypass, you dream it, we fix it. Tabarĩre ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Where
Mwathani turoga wi ngai wa mwanya wi ngai munene thiini wa miturire itu mwathani thina mbere kuneneha ithu tuthina mbere kunyiha niwe gikeno gitu niwe magenia maitu no tuheaga muthamaki gikeno kiria muthamaki ni ginya tena tene niwe muthamaki ututuite athingu niwe muthamaki utuhoire mehia maitu niwe muthamaki utumite tukinye haha turi niki muthamaki ni turakomba ni turagutia ni tumbura muthamaki gutirugitayo ni tumbukira meciria maku tumbire ngoro ingi njeru mwathani reke thina mbere kuonekana thiini wa miturire itu baba tuteithie muthamaki uthina mbere kunyiha iguria maundu mothe ona muthenya umothe muthamaki twi haha na andu othe maraturorera reke muthamaki ugia kukirute wira reke muthamaki wa thayo waria thiini witu ithu muthamaki na ugi witu tungihota kwaria ithu muthamaki na meciria maitu tungihota kwaria ni muthamaki weno waragia thiini witu ona ugeka maundu mane muthamaki na maundu magegania ni turaigutia ni uri wekaga ni tuwe ngai uringaga ciama tu muthamaki ni tuonete ukiringa ciama ni tuwe ngai muthamaki wa thayo hinguraga mirango tu ni tuonete ukihingura mirango wige muthamaki wa bararagia andu tu ni tuonete muthamaki ukiambarania reke muthamaki ni turagutia muthenya wa mothe turamenya kwina andu mararathimwo tumenya kwina family iracenjia tumenya kwina andu marona mawira tumenya kwina andu urahonia tu muthamaki we ugete ni urihirie honio witu ni twagutea mothe ni twakiria mahinya mothe ma ngoma ni twakiria mahinya mothe ma uchawi ni twakiria maroho mothe matumago nigetha marehe confusion mwathani ni twandikire matie na kanya ringi twarehe ruguru maguru maitu muthamaki mothe ma ngoma twarehe ruguru maguru maitu muthamaki mothe ma nduma twarehe ruguru maguru maitu maroho mothe moria moru mothe megubangitwo kinyume na umothe mothe megubangitwo kinyume na mituraitu mothe megubangitwo kinyume na mundu mothe turaria twandikire gutie mundu raturora muthamaki ukugie karingi gutie mundu aturorera mbeca ciake cikuho ringi gutie mundu aturorera kihiko giake kana fiancé kana ciana ciake ikuho ringi mwathani aria destiny ciao cikiritwo nduma ni ndaria kuma umuthi Ndore turaginya tene destiny cio baba ndatangatha cituike restored ndari muthamaki tuike restored in the name of Jesus Christ aria muthamaki njata ciao ciakirirwo nduma mwathani twatangatha cienjie gwakana rigita ono wikaga aria muthamaki wa thayo maraigua ru Jehova marigo megwikate we no heanaga idea cia biashara mahe idea cia biashara mwathani agimathomire no ni marang'ang'ana mwathani moro wetikirika kuma umuthi agimena biashara matire marendia kuma rucini turiria biashara icio muthamaki cira uhinguka mahe muthamaki ma customers from more corners mahekere ansa unaheanaga to muthamaki nwekage mena miako ne yakwa mire to hora miako iria mwathani gukwa marigi to nwekaga ndi muthamaki methi vitare maraturorera agime nyumba mena moruo mwathani ndathio honio waku thiini wa riera riri mwathani ndario honio waku thiini wa riera riri mwathani ndario honio waku thiini wa riera riri ndadikaria moruo mothe ndamaigata kuma kera gia kuguru nginya rucuriro wa mutwe gutiro moruo meguthamaka ringi gutira makane muthamaki report ire mahetwo ndagitari ndacenjia report icio mwathani ndacenjia report icio mwathani kane thakame tarahura wega reke aje kuhura wega kane mbaru cio ciina thina ka muthamaki ni ithuri ciao kane memero yao kane maitho mao kane matuma kane mitwe mwathani Father I release your healing in the name of Jesus Christ Father I release your healing in the name of Jesus Christ mwathani ndario honio waku ndario honio waku ndario honio waku leo Father I bring down all demonic strongholds mwathani muthamaki mothe ma ngoma ndamarehe ruguru maguru maito thiini wa Yesu Kristo all territorial spirit all familiar spirit nedasikiria leo mwathani destroy demonic networkings right now mwathani declare familiar spirit itiri na kanya maroho mothe magiragia andu mathereme maroho mothe magiragia andu toro nenda marega mwathani declare andu ne mekona toro wega andu matigo tangika ringi andu matikorera ringi agimaririte ne merimo gwa kahinda kanene agimekete operations muthamaki wa thayo na matirahona mwathani declare nana makosa I declare instant healings right now I declare Lord instant healings right now in the name of Jesus Christ mwathani ndire na ngaja nawe ni njui uria wikaga ni njui uria hotanaga ni njui ciama iria uringaga ni njui muthamaki uria honanagia mwathani aria matathia marojie guthie aria muthamaki na wibo ndaigata wibo cio riu ndaigata wibo cio riu ndaigata wibo cio riu thiini wa Yesu Kristo mwathani ndatangatha thayo thiini wa nyumba itari na thayo mwathani ndarie gikeno kwa nyumba itari na gikeno to no heana gikeno hawa ni twagutia tandu aria marabatara mawira permanent tuhingurithia mawira permanent aria marabatara visa ciao ni twacihingurithia aria marabatara green card ciao ni twacihingurithia aria marabatara biashara ciao aria marahingura makambuni matire mona tendo na imwe twahingurithia tenders from all corners olo aria maratahikwo ni teri matigo tahikwo ni teri ringi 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 marwetikirika kuma mothe ndaria rwirigorwo mwaki kure nyumba irigicirio haha ndaria rwirigorwo mwaki kwe ngari cia haha mwathani stikwo na mitino ndaigata rohotho wa gikuo ndaigata rohotho wa gikuo kigongona giothe gia thakame ndagikiria mwathani we twagutia ari hamwe na ithui wanjie kuonekana na hinya wa kuonekane to muthamaki ni utwendete thiini wa Yesu Kristo hoya ona twetikia amen amen amen
Thank you so much. Murori wa Barothi wa Thayo TV haria hothe ratwamukira mahinda-inĩ maya ruciinĩ rũrũ kũringana na harĩa ũkĩrĩ kana hwaĩ-inĩ mathaa ma Kenya kũrĩa Middle East na mabũrũri ta UK marĩa tũtiganĩte na mathaa merĩ tugacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ na gũcagũra gũkorwo ũgĩtwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ arĩ tarĩki 21 mweri w'ĩtano mwaka wa 2026 tugacokia ngatho nĩ hau Ngai atũkinyithĩtie kuma Januari nginyagia hau tũrĩ na gũkĩrĩ maũndũ maingĩ mũno makĩhanĩkĩte mwaka ũyũ no Ngai agakũiga preserve agakũhotithia gũkorwo wĩho mahinda-inĩ ma mũthenya wa ũmũthĩ na mũno makĩria tũgagĩkena nĩ gũkorwo atĩ ona we nĩ ũkoretwo ũrĩ ambassador mũnene mũno wa kwĩrĩra andũ tabarĩra ĩno na magagĩkorwo magĩtũrũmĩrĩra kuma kona ciothe ng'ongo ciothe mabũrũri mothe tugacokia ngatho koguo karibu sana haria hothe ratwĩrorera ũrĩ na tũkĩrĩ andũ akenu mũno makĩria Reverend Deshiria kiumia gĩaku nĩ kĩrarĩ kĩega niĩ ngoretwo ndĩ mwega mũno tũtũrogĩthiĩ na mbere na mahoya marĩa ma kũhoya kũhinga every Wednesday na Thursday nĩguo na andũ Ngai nĩ ũramaririkana na nĩ tũramaririkania twĩ matukũ ma kũrigĩrĩria nĩguo he kaũndũ ndĩkwĩra ta ũndũ ndĩkwĩra tũthiĩte tũhanĩkĩte na me andũ nĩ mariganĩirwo no wega kũmaririkania andũ nĩ marathiĩ mariganĩirwo ngwĩciria maũndũ nĩ maraingĩha kiumia kĩu nĩwona tauka na maandamano na maũndũ maingĩ andũ magafocus mũno na economy makariganĩrwo tũrĩ o thabarĩ-inĩ bũrũri ũtiganĩte ithuĩ tũrĩ na maũndũ maingĩ ngwĩciria tũtirĩ tũracokanwo nomo tũrĩ o celebration mood tũrĩ mood ya celebration tũramenya nĩ tũrakĩhotire andũ a Arsenal nĩ gũkĩna maũndũ maingĩ baiga wĩ apart from gũgĩkorwo kũrarĩ na maandamano Arsenal gacagaca-inĩ ono marakĩhotire na nĩ matũtangĩte mũno na nĩ gabũrũthi andũ angĩ mahotarĩ nginya andũ angĩ maga celebrate andũ magetĩkĩra andũ ũcio nĩ mahota tondũ kũhota handũ hau ti ithako noguo no nĩ wega andũ makahotaga o hingo ciothe tondũ gĩkombe mĩaka 22 yo ti mĩnini ĩrandirikanirie rĩrĩ mĩaka ndika 25 ya baba atuire thaa gĩturwa gĩa president rĩu na Arsenal maratwaranĩte ũguo no ĩgakorwo atĩrĩ tũkabalance rĩrĩ andũ ona kwa matirahotete rĩ marakoragwo namba cigana no wega tũkamenya marakoragwo namba cigana no wega ona baba akoragwo hau igĩrĩ Nake akoragwo ageretie manjiri ndĩarĩ nene koguo tũngĩoya ũguo tũringithanie na timu ingĩ rĩ tũringithanie harĩa andũ aya makoretwo mahana marakorwo namba cigana Arsenal nĩ endetwo nĩ ahunjia kĩmabũrũri nĩ mũno rĩu nginya president witũ nginya nake nĩ arangeria ũhoro ũcio we na tungatĩri nĩ twendete kĩrĩa ndona nginya mũthenya ona ateti aingĩ nĩ gwĩkĩrĩte nginya jesi ya kĩrĩa nĩ ũgeririe ndakuona in fact ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũngegirie mũno ndakuona ndeciria no ĩkĩre jesi ona ngũrenda tarĩ AI andũ angĩ mekuga nĩ AI ngwĩciria tũragio mũno nĩ AI rĩu ndikwĩcirĩtie nĩwe no menye kwanja gwoka 6G no menye twatukanĩrwo biũ tũmenye 6G ndũkamenya kana nĩ agati AI na nĩ ĩroka very soon ũmenye rĩu 6G yoka ndũkamenyaga iragĩka maũndũ ũkerwo mũndũ ũcio tiwe ũkarigwo hau 6G ĩngĩgũkuona nginya wĩ kũrĩa nyũmba nginya ũgĩcenjia nguo twarathaka we yes anyway koguo kũrĩ mafans ya Arsenal arĩa nginya maratwĩrorera ũmũthĩ congratulations sokera hau rĩngĩ sokera nĩga andũ arĩa manathiĩ page-inĩ ciao makahũra timu ĩngĩ mageciria timu ndĩgakinya handũ sokera hau rĩngĩ nĩgetha Jafukuria kwanza nĩ aranjarĩirie ũru anjĩra cokera rĩngĩ rĩu ũtekũrĩra andũ ana mahutĩtio mũno na tia Chelsea ona tia Manchester no wengĩ City nĩ Manchester United nĩo marathirĩkio mũno nĩ andũ a Arsenal tondũ nĩo mekĩrĩa mũno mebunjwo mũno nĩ marakoretwo makĩmenereria mũno to matirendaga Arsenal yo marenda Man City koguo nĩ tũramenya mũno ona gĩkĩ kĩngĩ rĩ twetererei ũguo tondũ gĩkĩ kĩngĩ no tũkuoya twetererei ũguo ti raithi mwehemia 2050
Nitũkũmũhoera mũno na hau 2050 mũkoya. Tũrarihoro tukihora PSG we. Tukihora PSG. Tukihora na PSG we. Well, PSG ti timu ya kũhũthia, timu ĩyo tangĩhota kũmĩ-assume na ndikĩũĩ wega no PSG ti timu hũthũ. No rĩ, nĩũrugaga no tũwe nginya gĩkĩ? Ndĩrugaga no tũwe. Koguo na ndiri expect uge ona kĩngĩ no tũwe. No mĩaka 22 nĩ kũgwĩra. Mĩaka 22 ti mĩnini we. Mũbira ko ũrathaka na timu ĩmwe tu rĩ, no tuge nĩ wagwĩra. No timu icio nĩ nyingĩ mũno mũgĩcoka naguo. Ona tu twarĩrĩria ũhoro wa mũbira haha, nĩ ma Arsenal nĩ timu nene. Ndetĩkia. Kĩrakĩre kiumia tuge nĩ kĩarĩkĩrĩra wega we. Nĩ kiumia kĩrarĩkĩrĩra wega nĩ ũndũ wa Arsenal. Tondũ rĩu nĩ njũĩ nginya weekend gũtirĩ ũndũ ũngĩ gũkorwo kĩarĩrĩrio. By the way, nginya tũragenio ũkakorwo na maandamano. Kĩtwarĩrio ka maguta marĩ na goro. Nĩ marama matagĩcokete thibarũthi. Ndĩ nĩ haheririe 10. Arsenal nĩ ratũ-distractire tũrendaga tweherio 46. Ati 10. Niki kĩrabutiri 10? Dithũrũ. We ũhũthagĩra betũrũ kana dithũrũ? Dithũrũ. Niĩ no mende wa betũrũ? Niĩ nĩ dithũrũ. Rĩu koguo betũrũ rĩ, hatirĩ handũ tũragũithĩirio. Ona mũtirabatara kũgũithĩrio, tũgũtirĩ hĩndĩ dithũrũ ĩrĩ yakĩra betũrũ. Ta imagine ciringi 46. Watua kũgũithia rĩ, gũithia guothe. Gũithie nginya betũrũ. No ta imagine ithuĩ ũngĩtwa twehererio ciringi 46, tũcoke twarie ũhoro wanyu kũgũithĩrio. Rĩu niĩ ngĩrĩ mũhutie tũtinahotana, dithũrũ nĩ nyongerere biũ rĩu. Ndĩreka atĩ. Gũtikĩrĩ kũhũthũ no rĩu. Ngai no agĩtũhotithie tondũ tũhũthagĩra economy yake ti ya gũkũ thĩ, tondũ korwo tũhũthagĩra ya gũkũ thĩ. Yes. Ona gũtiritũhĩte. Na gũkũritũha. Hihi no kai. Gũtiritũhĩte tondũ Trump kũringana na thirikari kĩgwatio kĩyo tondũ ĩrauga nĩ Strait of Hormuz. If at all thĩna nĩ hau ti kũhũthũ then. Tondũ mweri 14 no ĩroke ĩngĩ. Koguo tũrenda kuga atĩrĩ barũthi. Tondũ thirikari ĩno ĩho rĩ, nĩyo ya complainaga. Maguta mathi igũrũ. Nekauga atĩrĩrĩ, karũgame kauga Uganda. Tũrona ũrĩa na magera gũkũ methi. Nekauga atĩrĩrĩ, tiga ikwĩgwatia mbara. Noguo yugaga. Rĩu nayo nĩyo ĩho. Noguo ĩrerirwo. Koguo thirikari ĩno ĩngĩ ĩngĩũka rĩ, ona ĩngĩgoka rĩ, nĩgũgakorwo na mbara o ĩngĩ. Gũgakorwo na mbara. Koguo matigakĩgwatia ũguo. So koguo no nginya tũkĩrore solution ĩrĩa ĩtegũkĩhutia, ĩtekũhutio nĩ mbara. Ningĩ rĩrĩ, mbara ĩrahutia, githĩ ti andũ othe. Kana hihi no Kenya, no mena wega ũkĩmenya. Ndiũĩ wega no nĩ ndĩraroria bũrũri ta Uganda na ndĩrarora he nyamũ ndĩracĩire hwaĩ ya maguta ũrĩa marauma kũrĩa Uganda. Na warora ũkona Uganda magera ũmenye Uganda matirĩ gĩcigĩrĩra. Ũguo mageragia maguta mao taguta gũkũ. Na mena raithi gũtũkĩra. Rĩu ndiũĩ formula ĩrĩa tũrahũthĩra. Na nĩahutie nĩ mbara. Na nĩahutie nĩ mbara. Tondũ maguta maya marakĩgerera o gũkũ magera na kũu. Ndiũĩ formula ĩrĩa tũhũthagĩra nĩgetha twĩkĩre thogora. No nĩ tũbata ũtuĩka serious ta. No nĩ ndetĩkania na MP Ndĩndĩ Nyoro. Arakĩheana idea njega mũno. Na mũndũ ũcio harĩa arorete matua matirenda kũmĩthikĩrĩria no nĩ monaga hena ũndũ arauga. No tũgũithie na mbere kuma 2032. Ndĩndĩ Nyoro agakorwo ena scene nene mũno. Nĩ agakorwo na scene nene mũno. Agakorwo na scene nene mũno. Acio nĩ atongoria tũrabatara Gĩkũyũ-inĩ. Matarĩ na guaya na marauga kĩrĩa kĩrabatarania. Arabu mararia rĩrĩ point harĩa tũrona. Rĩu wekwa nja wĩ mu mathabu. Yes. Rĩu ngwĩciria mathabu macio make mati nĩ marakũhũthĩra mũno. Kũrĩa andũ maroria nĩ kĩndĩ ndĩgata ndiĩ ndanyita mũbira ici ciake. In fact Freud nĩ amenya nĩ mũndũ wa mathabu. Na menya ndendete indo ndahũthĩka mũno zio ndendete mathabu na chemistry na physics. Actually ndiendete biology. Ndiekire biology. Ni physics na chem na mathabu na nĩ marĩa ũkĩgwa nĩ kũhĩtia. Ũkĩgwa nĩ kũhĩtia mũno. So nĩ twendete handũ na calculations. Zoreta na calculation. Koguo hĩndĩ tũrathikĩrĩria tũkaigua o nera calculate kĩndũ rĩ na tũkonio kĩno kĩrutwo hahongererwo nĩ tũretikania na ũhoro ũcio. Rĩu magĩtũrorere. Wa mbere marore exercise duty. Marore VAT. Na kĩgĩna gĩkĩ tũrengagwa gĩgĩtwa fuel levy gĩtũteithagia mahinda ta maya gwoka crisis gĩgatũreducera at least tũgacokeria handũ tũra understand. Alafu he andũ matoĩ dithũrũ nĩ ĩhũthĩkaga mũno thĩinĩ wa processing ya irio Kenya. So meaning dithũrũ yongererwo rĩ
Nwa oria wigwa betro yongerera andu makinegena ni undu wa irio. Riu ndithuru ni was. Turume ndithuru ni werithia. Thitima irahuthira ndithuru. Riu Ngai no atuiguiritha tondu ni kuga mundu uria utari eguthina biu. Arahinyiririo makiria. Riu tiguo twakiendaga no tukiuga atia. Haha nige tuteithie na nikio twiraga andu haha. Andu matige gwiciria kwaga kuruta wira. Nikio tukenaga tukira andu uhoro wigi biashara, uhoro wigi investment tondu no iteithia andu ingi muno. By ma Lydia ni makuna ndarigite gukorwo. Arigati. Lydia ni wa ukana uki uria wadahire no wathirire. So andika na frothi we no waheirwo uki uyu. Asa. Na no aturire uki no. Ni okire naguo tondu ni hindi ria yakire tukirikia fasting. Wakwanga no kugura ndagurire. Kana no akogora asa ni kugura ndiaheirwo ni kugura ndagurire ungiona gucio no amaniu ati arauga haha ati no njuke hana kihunjio ati point ikomiri iratumire ati ndiko nyitenda teira turathoma na Arsenal thutha kuhotagika ati ndugakue ngoro ukirirerie we hoke mwathani ndiko nyitenda ti uru no guteaniria focus no ne matondu ona ta gukirwa Arsenal ri tiga ma focus muno mara na tho nyingi muno haha ni focus otherwise vuiria marari na cioma ndakora twena tho nyingi andu cio marabatie ikombe kiu maundu maria tona nginya kuri Facebook ri hihi twanyururio muno nake Ngai arona haria hena giconoko turaheo double. Anyway turenda kumenya mafans maitu masupportaga timu iriku turenda kumenya gwisi othe ni Arsenal ndikwenda kuga uguo tondu kuri ona Chelsea ndi atigite me namba kenda ndikane marahotire ndatigite maithaka na Tottenham ndikane mahotire moke namba 8 ni kuri andu Chelsea timu onegeragia na ndi ndaigua macambiki maingi mayo ni Manchester City nigeragia na ndi macambiki maingi yo Manchester nigeragia Kenya dominated na Arsenal, Manchester United na andu megwitwo Chelsea na ru aria game hau thutha ni no Chelsea ona ni meherere tu tondu namba kenda 8 ku ni kuga atia kaka no me ona ndikana mako Champions League rigi no me na Man U ira turana hau we twageria we ira turana hau tiganira Odino yokokera ri amen. Anyway, so karibuni aine mwahokeku koguo kuri mafans yothe ya Arsenal congratulations niwe twamuhea time nene thank you tuthi twaheana ya time theo haha congratulations na ndameheana ni undu wa Reverend nigetha aigue miaka 22 mwisho falothi ni etikira kwaria mitambo-ini na gutuhe congratulations iria turabataraga after kung'ang'ana nginya kwaga guciandika wega kuri Facebook no ni tubatie kihunjio by the way ki uria tungiruta na Arsenal ngiandikite ni muno muthe na twahotire hindi yo ndakiandikire cia hau Facebook ire good negorora negocirora toro he undu tubatie kwiruta miaka 22 ti miaka ni imagine mwana aciarirwo 204 miaka 22 Arsenal tari ahota angine mahikanitie ona mwehinya no mureyo magereria it is not easy mundu akaciarwa akaheo kibande akahikania by the way Man U rigite kuhotari ntugeretie na hau twedikiria ni 14 30 hau gobe twerofu titigana ndeto icio titene no ni tugeretie Manchester City dio kuri acomokire giuka na urumu igi uguo na ona irakembire go silence kidogo no mwehokeku. Anyway, so karibuni sana, thank you muno. Kenya mutambo andu igana ona kamwiri ya ngikirite officially Lilia no wao Yunis Masharia Michunema mundu wito Viki Jane Kibe Merkeari Masinjo Kian Mwangi Travel Goshen Penina Benjamin thank you user Rehoboth Wandiru and Rose asante sana. Thank you modo weto bint Alvin Regina David Liam Lee Ndakora Karo Ini Jelly Anita Kioi
Mudogo ito Nathaniel Nganga, asante sana. Dakora mudo ugiureto Steven Karungu, thank you. Lane Mariba, asante. Joyce Githongori, thank you. Rosa Wambui Wainaina, hena Gishohe Luce, asante. Miss Beth andakuwa na goko. Nancy Mu, asante sana. Terenya Kanyaka, Stanley Budhia, Florence Mwaura, Turufena Shiro, Gladys Maina, na kina Faith Gathoni, Hadona mudo gwitu Elizabeth Karioki, na aliao the makire moshioyo. Karibuni sana kina Trace Waigwe, Anjogu, Kate Matindi, na mudo gwitu Liam for Jesus, asante sana. Na aliageo the makire go kwa kina Gateway Star, karibuni sana sana sana. Akade habiru riu nigetha tuigire officially kuria Malindi no turendia eka na mundu tegwateire eka yake ngwiciria ni arandire na njokerie ngatho murata wako gwitwo Faith ni ararikirie kuingira na aregwatira eka igiri na Faith ngwiciria toranaga nani o kuria ndaigira no nginya kuwe kindu turakoretwo tuingira na nyuki nake na riu ni arikitie kuingira kuria Malindi akina Recho na mudogo ito Morin we kuria is it Cameroon. Asanteni sana kuri ali othe marikiti kugira Malindi na andu ni mendete kugura acres dina andu hakuhea na riu mena eka inya na kina Faith eka igire na ari angi makingirite. So if at all ni wiriragiria kuigithia Malindi na ni ureciria kurikania na uhoro wa Malindi, probably direciria haturendia. It is the best of all. Reason being, we're talking of 40 minutes from Malindi town. Turari uhoro wa eka ngima ko ibroti nyanya. Tukari uhoro wa ngiri magana matano. Just that. A deposit of 150,000. Ucio ni muguri wa cash kwa ihinda ria mieri 3. Installment mieri 5. Ngiri magana matandatu. Eka ina broti nyanya. Na turari uhoro wa eka ngiri magana matano. Doke wake holiday home, doke wake kirio kwenda riu no thuire Malindi gutiri urugari ta Mombatha. Malindi gwiciria ni kumwa gwa kuria tari aingi mendete, kwina mikawa mingi muno makiria, kwina kuria kumbukagirio rocket kundu ita San Marco, no thie Robinson Island, no thie Watamu, no thie Kerore Hell's Kitchen, no thie kuria Mida Creek, no thie kuria Sand Dune, uhatuke gwa Cumbi wirorere gwa Cumbi, uthie kundu kuhana Dubai na kungi kuingi makiria ya macio mothe wona wa ugura immediately handa bebe thaici kuhanditwo bebe muno tondu ni kuraura mbura no ke wige nguku ta mundu ucio ronio hau ena kiaga kinene muno makiria kia nguku na no wige ng'ombe no wige mburi and so forth. Koguo hena maundu maingi muno ngika and tondu na details icio ciothe ndi gutariria haha oka inbox kuhetukira 0798 008 008 nigetha go ahead details icio thogorosho inclusive of title deed na site visit. Koguo no waranirie na nie nigetha tubangane courtesy of Pecheta Properties Limited rungu rwa CEO Phyllis ndikiririe na kuria kwa Express Terrazzo and Tile Center. Ndeciria uri ukihituka hari Eastern Bypass hari ya Kamakiza handu hetagwo Karuguru ni ukuona billboard nene muno ya gukuonereria ina ginya yorotithitio kuria Express Terrazzo and Tile Center na riu ugethie ku cioro cia mithemba yothe carbon yothe we ya kioro riu ni ukuhota gucithie no cagure depending na quality, depending na price. Tairo twina tairo cia good one Mikaso na giciretwo typhoid kungigira ku ni ukuhota gucagura. Twina variety nyingi muno, showers variety, sinks variety, ginya kitchen cabinet na icio ingi ciothe ukigira ku kwa Express Terrazzo and Tile Center nijo maundu macio mothe ni ukuhota gubanga ukire gwika ni kuhura namba eno ya thimu na toro uguo kiririkane Terrazzo eri oho no turekira countrywide county ciothe 47 rori ya delivery ho abaya thimu akiri weno nduhure thimu na nigetha ukigwatirio na offer ya madaraka 0798333000 0798333000 ugitucaria kuria TikTok, YouTube, Facebook na Instagram ni ukuona page ya Express Terrazzo and Tile Center nigetha ucagure kahora no ikihura na beo WhatsApp ni gutumirwo details ciothe no tumirwo ginya indo iria ciothe ukorwo kienda hamwe na quotation nigetha tugubange wega turekereria hau nigetha tuigire thiini wa kihunjio na kio muthi mwenda yari wega hena arume igana ona ndaikiria
Aiko mena arume iganona woi na ndona arume ingi muno guku ndagweta ngaiganona ni wega mama moe diary tondu haha ni hohoro kireire haha ni hohoro kireire ati that's the matiaragia ndake ngwire umuthi ona ni ukumona paragraph iria mataipaga muthi mariugaga tuned orerete hau arume umuthi muthenya witu tumenye ni atumia ari kwa cio fatie kuona ore twi haha yes no for the hambo muthenya umuthi na ndenda muthi ndenda gutigithiria ndenda goni atumia ikominero fatie kwehoga fatie kwehoga nao kande ki biashara kande gi kihiko-ini ona gutwarana nao tiga nao o pio tiga gutwarana nginya nao to ni ngukuonia tondu hena thina umenye mundu umwe twarana nake ri no me tuga Sauro ndari munabii no igere kurufu-ini kia nabii ri anjire kuratha ta nabii agituika munabii so kwe andu ngitora nao wanje kurakara tao kwe andu ngitora nao wanje kurumana tao ona he andu ngitora nao makao matiaragiria Cephas ona yo tige kumwareria ti tandu wina thina nake no ni tandu no abukizwo ni mundu umwe nake so nikio tuha muthenya umuthi na nigetha twari atumia 12 ni ariku na from the mother dia ndani koga kurikia atumia aya to ndende mataririe tandu arume ni twahutirie hindi wingi na tukana wega mundu rume kumenya ni ha akwa hena weakness no kamenya gwika atia na tukiwa grace ya Ngai iho na kira from kira tumatufundithia maundu maya tigetha ate tujaji andu niguo neta ongeigua ri Ngai iho na ni acenjagia mundu wimenyete neta mundu ni menyaga no ko imwire tu na wimenye to ndona God so ni haha nu angigua he handu ahutio no meru ni nigetha takana thukie kihiko giake kire giguka ri ru no meru kumenya ha ni ha guthondeka wega tondu grace ya Ngai ikorwo ikanite thini wa weakness itu so ndogo tondu he handu mekwiyona handu mekwiyona monere gine kigutuma biashara igwe monere gine kigutuma garingi je kuiguana na andu tondu wa thina uyu na from mutumia wa mbere gwenda kwanjiria nake ne mutumia we ngumo muno na ne mutumia ukoragwo na andu ingi muno na ne mutumia gwithitie arume ingi pio na kahingisa nginya tungatiri akahingisa nginya andu biashara akahingisa nginya andu re meno tungata Ngai arahuthira nginya matukariganiro ka mari kuo ni tondu matungana nake barabara na ndirahwira giko we haha ona kana uyu mutumia kana muthuri ndukana tugana andu taya tondu ni ugathira na tutiga kuigua ringi ohuke tukaiguaga kwena mundu wetagwo ng'ania no athirire na mutumia ndenda kugweta etagwo the seductive woman the seductive woman ni example ya Delila andi ari gukuhenereria tatiketho mathini wa Judges 16 muharu 16 mena karesareses kadhaa ni kari muno they are persistent pressure matikuwa ngoro na ihenya mamekaga shua kiria marenda ne megwatira mathia makuhinyiriirie atiriri fururi 13 muharu 13 ginya na 17 atiriri fururi 13 muharu 13 ginya 17 ani ere metua na makwendete no hekire marenda kukwe hena information marangatha fururi gitonga na Delila ndangigutiga to gutua ni akwendete pio no he information yerenda kugatha nenda kumenya rutaga biashara atia nenda kumenya wigite studio atia menda ku access information ciaku na megukwareria wega muno mego seduce kinya wigire box na kainge matire maguo ikyo fatie kumorira atiriri haiko ndiuria haiko ginya jambera igwa Ngai Samson no me Samson aloho Ngai ikoro iguru riake na ni mwite kwenye ai na mwito wa gucirwo naguo no menya ndo gwitwo mucio no gutie tie ndo akomukena na Grace na me kwa ndo mataciri na mwito magatora na mundu fulani mwito goka kana makage na mwito through impartation kana Grace Ngai kamagwira mundu ciaritwo na mwito ndogathake nake so o aciritwo na mwito na ni agurithirie mundu muciarira mwito thake mari kuma kugatia atiriri fururi 16 kwa Biblia 16 ni undu wa uria amugiaga na akamutindirira muthenya o muthenya dikanirugo ni undu uria kagatia na akamweka ati ni andu uria gutindirira mundu wa Eunice maceta ikara haha uthie kundu urathi ndiciurita guthire kundu urathi
Kutire kondora thitia kwendia guaya ka hapa teruigwe hamwe ajeria tene ati arume tacio no kuri na arume tori horo Thursday rekeri umothe tuhutia tumia hanini tando arume to mahutirie wega ni undu wa uria amugiaga na akamutindirira muthenya o muthenya akimunogia o nginya hakuhi gukua tikaniraigwa na mariko maruga ati amutindagirira o muthenya akimunogia nginya akigwate gukua ni mutumia angikuhitira omwire undu o akinya nyumba o nyumba rere kwiraga ati tanjira handu hari ari wakinyiria ha no hari atwaragia ri hathiri atia mutumia umenye titathuri athuri tutio gutindirira no atumia ni mwe gutindirira mutumia no atindire kaundu fulani agikuri tanjira atiriri mundu munate wanjirire hatiri undu mwaine so kogu atindirire muno kogu ariara matindagirira atathomo macio wega tiruga atia ni undu wa uria amugiaga akamugia na akamutindirira koguo no akamugia ani andu magia mundu magakugia magatindirira undu muthenya o muthenya tiga ndo gukua ngoro akimunogia nginya hakuhi gukua akimunogia te imagine ati nginya ureci bado komo giwa ati anogegia hakuhe gukua gwicira aragerio korio nginya gaikara uguo nginya gacoka nginya runi anogire nginya mande komo gite gukua kogu undu ucio affect nginya soro yake undu ucio no ingirire pio kabisa ani andiro matindagire ino na kona mundu ratindira arakuhura thimu muthenya agakwandikira text yo muthenya arenda gutindira kiuria kiria Freddy ndiro wakona mundu arenda muteithie na ndanginoga ona wa rebuke no aroka nena jego na gereji thimu kwa mrabi kwa ka message 2020 okamuteithia yes next month ya ndo muteithia ringi okamuteithia okakimuigwira tha mwari ucio ngiagoka yes atera mori no ndenda cia dawa ndehira nyumba na hindu ngi no muigire wira nigetha ati arihage nyumba no ndararirikana na no aragutindirira so ungitungana na mundu toyo ta Delira no menya agenda ya Delira ti wendo he kindu arenda he information arenda no menya Delira ri ni endete mbeca niendete mbeca na nikio na tawo nerirwo mbeca ni ya fristire nikio arakunyanira mundu uyu na nigetha mukunyanire ri no nginya ngiamutindirire ye nema no na hekia gutindirira no me nerirwo pesa na nenda pesa iri tikore kare broker kire omoraga andu ne omorigithegire andu weci eneke we niki tumo igwete muthuri ni oragithio ne tumufitore toragera tene to Nigeria ati muthuri ni oragithio mutumia ni tando wa pesa ati nigetha tigo na pesa icio akirigwo tando pesa ici araheo ri abati gwiciria atiriri nenda gikunyira mundu uyu na twi nake kai kundeithia kaida kigana atia no ndarikana tondu nererwo pesa na ndanetwo pesa ona ndari sure kana ya kuneo no nerenda information ni tando ni atumwo menya hinya wake koragwo ha menya biashara cia kirutaga atia menya aguraga ngari atia menya hota kwihanda atia menya hunjagia atia menya hotete ukona kanitha munene ugu atia menya kinye telephone iriku na njira iriku so atumitwo na agenda koguo ni gutumwo atumitwo koguo hena hithorenda ku extract koguo wira wao ni ku extract secrets na niwe gatumenyerere ona atumia tumenyerere andu aria meho ni athuri no mena roho wa Delira tando he mundu ngiuka aenda kumenya hitho yore ruta biashara akaigata yo akunine ni gukire ndu moka nigetha mamenye uria wikaga indo icio girako na no tuthie nayo nyoni niku hinde wengi ukaigwa ni kuogiraga no tuma nginya kwe ma customers no aru ama customers yakomoya kama divert tando ucio ni gwira wao mendaga hitho na matikuwa ngoro wira one ko weekend conviction gradually menda go ko weekend kabisa makonine hinya nginya ona ni mamundu uyu tathina bari igura mariko hau maruga ni habata muno ni ndu ucio Samson yake mwira maundu mothe nona ni tando oguo ko ni tando kumugia muno tando kumutindirira kogo koda mutindirire koda mugire muno koda igwirete gukua Samson ageheanire tigo go ginya kamoregete madonya ndete we ate no kinyendete sa wendo ni uyu na ndrona kindu kiuru ta mundu wanja akuritika na no nyendete
Kiuria kiu ngekeigua karito hamo Tenowe kio ndegetho mo prove no mwendete eni ru Samson ri umenya no ndukariga no ndakoria Samson amwendete genuinely Samson amwendete ndirira no tamwendete no Samson amwendete na gutuikaga andu aya matakwendete yes no mwikare nake miaka 10 wake menyaga no ni kare Samson na kironda tondu menya ni ahatitwo umenya kare Samson ekete uhiki ni kurika ni ekete uhiki ni ekete uhiki best man ri akiona na mundu wake best man tando Samson ri nake toto ai na problem ni tona sothiri ha problem ni arakaraga na rua ni ahingirwo niki ni tando mutumia uria mareko hiki nake akamwira hitho agacoka agatindirirwo akaheana hitho iria mari na muthuri bedroom na kironda kere mundu akira na hitho na gwisi Samson na gutugana atumia taya tara gutiri kindu kiuru barothi ta mundu wehokeire hitho ciaku agaciheana itando uyu wa mbere ri amwehokeire hitho na akimwira uri ekite na kuria ruta uki na ki na gutiri mundu ngerire na Samson ri akiheana thimu yo na ndaryo makimenya mundu ri koro kamenya ni muiritu arahikia makimuria na mwiso akirana Samson ona kirakara agitiga mutumia ru nake ri ndafati kora kana tike mundu wake to no wega menya tiri hau nigetha protect mundu wake to no hinde mamenyana na matihikaniti kahinda kanene so mafati maikarania ri amuteithie mateithanie nigetha riri akore na nikio onaga ri ni maundu mari ngika ti mo mayofu agika maundu mari mayofu agika ti mo ni ngika tu hau nigetha to complete mentane to teithanie kabisa no ru ara karire kimutiga best man yura nake acokire kora best man athire nake kogo mena best man mundu ura hakui kakatha ici andu matunyagwo nia utunyagwo ni ukaigwa mundu kera gwati kiria ha hera gwati ni constant uri wa metu constant ni mundu uri close to you from mundu mataragia na nyambura ndage metu constant ya sure no mundu uri managia nake no we ugiuka haria guthukiria maundu maku so kogo ni athukeirio haha na nikiona hau rugongo ri no na dana hira ai na heart break you ana yo ona kironda geke umenya korogwo wiki na ndi urumo mundu rumena gwisi Samson ahana rume ari Samson arume ari ana matenda kuyaria so Samson daragia na no wega thurira murathikire tafadhali no wega maundu mangedu akire namo na no wega ginya thuri guthia counseling athuri nikio gona ginya thaisi onage makiuraga kana ginya matugateri ni uraga nema yes we have those cases kana ginya getogana ki uraga ti kwenda tando wahatirwo ni mutumia na tando muthuri kwaria tene hatitwo ni mutumia kuoneka kataru weakness monene muno no thiuga ni urahuru for example no thiuga ni urahuru kaudu kari ono ritu na no iguo tuwega kuhurwo na ndubatie gukira no niga na mangiukira muigene marahurwo atuge ni mutumia wakwa ni arahurire tiga ru kuhurwo barothi no hothira kiongeritu muno ati mutumia wakwa riu ne arathio nake na hau ni mundu ungi wana tokomba kuo wana tiga toguo kuoneka gataru ora mwana wira ndura perform hata guthio apia oiguaga cikiario ciaku ategani ndiko ciona perform mutumia ni guteithiriria teithagiria ata mutumia kwanja ngena mutumia kwanja ngithii na njari muthuri ucio ndarahotonde rugo uguo hata kwaji kuingirio maundu-ini na matinenda kurikira handu haria so ugakora thuri ni marakira muno so ne Samson ni athuri na makiraga na ntando gukira ri kironda kiria hatirwo ri gitia honete na nikiona akigeria kwiruta mathatari agathie chapter number 16 akiambiriria ri agathie getha dada ngamba kamihuthira na kenda kuragwo ndarahiru audiro majugu akohio tukona kou tiga ne kuri orire na gate umenye ni angeuragirwo no ngeitua mohonokirie na honokia kariganirwo ate ndena dada haria ndenda kuragwo agakorwo nge haria kianda kwanja haha ndaraikara arenda kuragwo ni dada uyu na ndeguceria na muthinjiri kana munabii akimwaririe arathie getho nge haria kianda nderira ni mundu atahirite ri eka yundu na business yes na by the no wega njuri ginya ndoria ma heart break ito tiriri kana mutumia kana muthuri wathikiriria ni uhirite no wega tumenye kana ni uhirite healing process ni hapa na ni tofauti frothi ori ongehiri tigu ingehiri ana kwa kile topa kitu na ya healing on the crime scene
kuri mahonagirwo hau kire hau thina ino wonekera no nä kå rä å ngä å tikaga ihinda iraya akauga ndienda ndihe mä aka ta 5 nyambe njeherere arå me kanya nyambe njeherere atumia niä nyambe njokanwo wega ngwendenda nyambe thiä ngabu mä aka 5 ndiganä rwo nä må ndå rå me å cio biå ehere meciria-inä makwa so healing nä tofauti kwä andå mathia mageka atä no menya ko nä kå rä ra worä ire rä ndå confront rä å ndå å cio rä ä yo ti healing nä kå rä ra tarä kä macio rä ngä barå atä nä å ndå å cio Samson akä mwä ra maå ndå mothe akiuga atä rä rä må tå å yå wakwa ndå rä wenjwo nä å ndå rä niä ndå ire ndä må naciri wamå rä irwo Ngai kuma rä rä a ndaciarirwo ingĩenjwo rĩ hinya wakwa no å njeherere na njage hinya nduä ke o ta må ndå å ngä o wothe cokera rä ngä hau atä nä å ndå å cio Samson akä mwä ra maå ndå mothe akiuga atä rä rä må tå å yå wakwa ndå rä wenjwo nä å ndå rä niä ndå ire ndä må naziri wamå rä irwo Ngai kuma rä rä a ndaciarirwo ingĩenjwo rĩ hinya wakwa no å njeherere na njage hinya nduä ke o ta må ndå å ngä o wothe agä ka atä Delila na rä rä a Delila amenyire atä nä amwä ra maå ndå make mothe agä tå manä ra athani na Afilisti akä mera atä rä rä cokai rita rä ngä rä mwe nä å ndå nä anjä rä te maå ndå mothe atä cokai å nä må ndå mwe nake na no maå ndå marä a rabanga ena hinda ina agenda ta thomera hau å guo na nga nä kå gä ire kaå rugarä må no hae twagerio nyamå ä no atä na rä rä a Delila amenyire atä nä amwä ra maå ndå mothe agä tå manä ra athani a Filisti akä mera atä rä rä cokai rita rä ngä rä mwe nä å ndå nä anjä rä te maå ndå mothe nä å ndå å cio athani acio a Filisti magä coka makuä te betha na moko mokete na mbeca nake Delila agä tå ma Samsoni akome ciero-inä ciake agĩta mũndũ ũmwe amwenje makundo mothe mũgwanja manjuĩrĩ yake nao makĩambĩrĩria kũmũtoria naguo hinya wake ũkĩmuma hinya wake ũgĩka atĩa ũkĩmuma no wahũthĩka kũnina hinya ũyũ tacokera rĩngĩ vasi ya mũico hau Delila na rĩrĩa Delila amenyire atĩ nĩamwĩra rĩrĩa amenyire atĩ nĩamwĩra maũndũ make mothe agĩtũmanĩra athani a Filisti akĩmera atĩrĩrĩ cokai rita rĩngĩ rĩmwe nĩ ũndũ nĩ anjĩrĩte maũndũ mothe nĩ ũndũ ũcio athani acio a Filisti magĩcoka makuĩte betha na moko nake Delila agĩtũma Samsoni akome ciero-inĩ ciake agĩta mũndũ ũmwe amwenje makundo mothe mũgwanja manjuĩrĩ yake nao makĩambĩrĩria kũmũtoria naguo hinya wake ũkĩmuma atĩ nĩguo hinya wake weka atĩa ũkĩmuma arabu tatomba vasi ya mũico hau hĩndĩ ĩyo akĩmwĩra atĩrĩrĩ Samsoni ũrĩ mũkore nĩ Afilisti nake agĩũkĩra kuma toro agĩciria atĩrĩrĩ nĩ nguma nja o ta tene na ndĩribaribe ndĩohore gũkiumagara no rĩrĩ ndamenyete atĩ Jehova nĩ amwehereire hĩndĩ ĩyo Afilisti makĩmũnyita na hinya makĩmũkũra maitho na makĩmũikũrũkia Gaza makĩmuoha na mĩnyororo ya gĩcango na makĩmũiga athiage ngano arĩ kũu njera athĩage ngano arĩ kũu njera bũrũri nĩ gwenda tũnyite kaũndũ ga bata mũno haha na kega mũno tũbatiĩ kũmenya Delila nĩwe wahũthĩka amũseduce nginya amũnyita na amũnyita-rĩ maũndũ ma Samson mathirĩra hau hinya ũrĩa tũrĩte naguo wa muma no nĩkĩ nĩ ta andũ wa mũtumia ũũ wa gwĩka atĩa mũtumia number 2 the strange woman thimo igĩrĩ mũhari wa 16 strange woman no thimo igĩrĩ mũhari wa 16 thimo igĩrĩ mũhari wa 16 andũ aya mawikenaga wisdom no ũngĩ waku mautu wa ti kĩndũ ũgĩ nĩ ũgakũhonokia kuma harĩ mũtumia ũrĩa mũtharia ũkũhonokia harĩ ng'enyũ ya mũtumia na ciugo ciake cia kũhenereria andũ bũrũri ta tũmĩre agĩthũngũ hanini tu tondũ ona teno tera atĩrĩ he mũtumia mũtharia na tũtikinyĩte ho
Yuma thimo. Igere muhari wa 16. To deliver thee from the strange woman, even from the stranger, which frattereth with her words. Yes. Ahothagira ciugo ciake. Nĩ thimo igĩrĩ muhari wa 16. Ĩno ĩrahũthĩra strange woman. Haya, thimo igĩrĩ muhari wa 16. Wa 16. Yes. Rega atiriri. To deliver thee from the strange woman, yes, even from the stranger which flattereth with her words. That's it. Ko oyo ti uria seductive. Tando menya seductive already mwenake. No arenda mbeca. Ena hidden agenda arenda. Oyo no arenda. Oyo no arenda. Narenda mo okuhuthire. Oyo. Tia tena hidden agenda. No menya oria ndarira ri ni kindu arenda amenye kuma kuri we. Nigetha eri andu angi. Oria ni seductive. Oria strange. Oria strange. Na ito strange tando wahuthira ciugo ciake guku wi. Tathoma chapter number 7 verse number 21. Oh, the mastery of flattery. Akoe master of flattery. Thimo mũgwanja. Thimo mũgwanja muhari wa 21. 21. Akrietaga environment njega muno nigetha kunyita. Ona no gwite handu akugure kahua mukawa wa bata muno. Ona arihe biu. Ni ndigukwonia. Agikimuhenereria na ciugo. Is that drona? Oyo kuhenagiria na ciugo. O no waragwetha. Ati aria baro thiete wendaga ate no arenda no kwendaga. Ono me Samson haria no kwenda Delila ndamwendete. No ru strange woman nikio reto strange ri no arakwenda. Ere ke yuma vice versa. Ene yuma vice versa. Oyo no arakwenda. Na arahuthira kanone nigetha akonio ni akwendete. Arafu akimohetithia. That's it. No arakuhetithia. Niwe. O ni moru. O ni moru. Agikemuha na meario yake minyoro. Oyo no okuhaga. Aya tio wethaga. Nio nginya mena mbeca barogo magia ngari magagwetha. Nio mathukagia nginya tumwana tunini. Tonera menda kamwana kau. Na kino makome makiona mwana uyu ni mwega amuhuthire. Na tietetia hiku. No metia hiku. Ugethoma hukira no kugwa atiriri nginya ria hiku. Ni hiku. No, they are strange kabisa. Tathoma verse number 9. Chapter number 7 verse number 9 uone. 7 verse number 9. Yes. Na kwari na mairia o kahua-ini. Ugitukatuka. Ukiambiriria kugia nduma ya utuku. Na riri hagiuka mundu wa nja kumutunga we humbite nguo ta ya mumaraya. No ti mumaraya. Areta humbite nguo ta ya mumaraya. Usi no. Bai mundu abeta te mumaraya. Ruge humbite nguo ta ya mumaraya. No na matha mari aroka. So amasara ginya environment yere njega magikunyita. Ni amenya matha ma utuku ndekuona muno. Kogu aetha matha macio motuku. Tathoma chapter number 5 verse number 3 and verse number 4. Haya. Chapter number 3. Yes. Verse number 4. Chapter number 5 verse number 3 and verse number 4. Chapter number 5 verse 3 and verse number 4. For the lips of a strange woman drop. Miromo yake ri itataga ta uki. Miromo yake itataga ta uki. Yes. Nigukorwo miromo ya mutumia mutharia itataga na meario yake nyorokete gukira maguta. Yes. No yakionera mitonga kethothiro gwa ramita. Strange woman no igwate atataga ki ta uki. Wesi ya samatia. Meario kirikithiri no kiakiri sama. Arafu no marigererio ni mororo ta mai ma nyongo. Ate marigererio ni mororo ta ki ta mai ma nyongo. Kogu ni mwega muno ni okuhenereria. No mwiko ore mureka no nawe marigererio ni mororo ora tataga okiri ni mororo ta mai ma nyongo. Ororo ori okuona. Na haru maingi mathirire hau. Na me andu maingi ni maigirwo. Anio maigaga andu. Anio maigaga andu. Anio maigaga andu. Gacoka kuhorio ta gatawa. Ni riu ndi athimura gogetika. Yes. Ndagutuma ugacomoka ihenya. Ndiriria andu Sunday. Ni wega arume make nginya nyumba. Tiga kwegwo gaturo nyumba ria kitu ni mutumia. Ni wega wake. Ni wega wake. Tiga gutwaro wira yakitwo ni mutumia. Ni uguthakirwo handu. Ng'ang'ana nawe wake. Tandu watwaro hau. Tiro ndote kuona.
Eo ri. Ndokaria we thiini wa nyumba iyo. Tando nginya gitendo gurite. Uri thia kwario korio wi kwao. Wokire na kiguku. Kiria wokire ri nakio ri ndwe no thi. Tando verse number 12 and verse number 13 ndio maandiko mugite. Verse number 12 and 13. Yes. Oh, chapter number? Chapter number 5. Or how? Chapter 5. Verse number 12 and 13. Okoiga atiriri. He kaine ndathurire gutarwo i. No na ruko tando wiko na mutumia uyu ndutarikaga. No mundu koigwa ndatarikaga. Ru mwico ri niguo kaugaga atiriri. He kandaregire kuigwa mataro i. Ta no amenya mundu wendetwo na igitu. No me ndarangangana. Ngiri 50 kana yo. Ngiri 40 kana yo. Ngari kana yo. Ono kirigo ni ki andu maroiga. Utagitarago. Tutarago. No maguthikiriria. Tafadhali ara mura njugora mu mitambo tafadhali. Tatacira mundu muigi. Tando no wega gutuigwa mataro matora ko ha studio ria baruthi thaici. No ni ugaturikana miaka iri tanathira. Na ni ukarigo watiri na ni ko ndaiguire mataro ati tathoma rauga ati hau. Ate okoiga atiriri. Kaine ndathurire gutarwo. Ni ndathurire gutarwo. Kai ngoro yakwa ni amenete kuruithio. No na. Koguo no wega ugataragwo no karuithagio. Tugakwira mundu ucio tigana nake. Mundu ucio mwemenyerere. Uguo arakonia wendo. No uguo agagute anogio niwe. Ati akarikia na kuga atia verse 13 ararikia na kuga atia. Verse 13 kuga atiriri. Ate ndingĩathikĩrĩirie arutani akwa kana thikĩrĩrie atarani akwa. One na atarani ne na arimũ no ndaramaigua. Ona andũ arĩa moraga ti atĩ matikoo na atarani ti atĩ matikoragwo na arimũ nĩ makoragwo no matimaiguaga. Nĩ kuonio wendo nĩ strange woman ũguo nĩguo gũtwaraga agakũhĩngĩcoka gwĩtĩkia. Rĩu ta thoma chapter number 7 verse number 22 wone maandĩko marauga atĩ rita rĩa mũico. Chapter number 7. Yes. Chapter number 7 verse number 22. Wone haria urigagiriria. Verse number 22. Aya ni ino ni ndumiriri andu aria maigitwo. Ino ni ndumiriri andu aria maigitwo. Aiko he mutumia ukuigite mutumia mukuru agakuiga ona ukaigwa ni mutumia no kufindaga no gwikagira maundu O rimwe akimurumirira ta ndegwa githie guthinjwo. O rimwe akimurumirira ta ndegwa guthi koguo nona riu nona uramurumirira ta ndegwa igithie guthinjwo na ndiui Oi. Kana tathwarige gitonya kiana-ini kia mutego. Witwarite kiana-ini kia mutego. Wathie guthinjwo mundurume. Kamwana wathie guthinjwo. Na nikio nginya nona aratoroko. Aratorwo ni nyumba-ini yake. Ti matirathie nyumba. Ni nyumba ya mutumia marathie. Koguo na imagine ugithie nyumba ya mutumia. Ni kuonekera maundu maya. Ndokiuma. Wathie guthinjwo. Ko ati amaro mira taki arathi gwe gwatea na me ko andu ingi mathinjirwo ma professor magithinjwo ate ginya akaya guthecwo ini ne megue akahana ta nyoni iguthukite mutego-ini itekumenya ona hanini ati undu ucio no umirute muoyo. Orathe so kinya ne megue nduramenya undu ucio korumira mundu ucio storage woman mundu moko ucio storage one ni gukunina kwi andu thaici baruthi maninirwo ni aka maninirwo ni atumia mamarumiriire magithii gwikaraga kwao no ni maingatirwo mainjuaga ngari ciao mainjuaga nyumba ciao ona mekeraga nguo thuti-ini wa kuguragira. Tafadhali mundu me urathikiriria ndiriuga ni urumoro kugurirwo thuti ni mutumia gurirwo na waku gurirwo na waku gurirwo na waku tando wagurirwo ni mundu uyu uretwo storage woman uyu ni ukuona uriru ni ukuona uri ukuona we so koguo wakeri baruthi etagwo strange woman ucio nowe urugamaga nawe ucio thia nyumba yake ucio nowe kuiraga na ngari hau gate-ini ya kwanyu etagwo strange na no igwa ndo matigwa mataro andu amatitarikaga matimenyaga niohe mariaraizaga niohe kurikirira komatie oi makomohetwo meciria ni ukithoma koja hau wega chapter 5 ri na chapter 2 na chapter 7 ri wendo ria ronio ri hekagika ati ndungimuonia rendi fura ginya gitanda kiria kiri gitanda gia foro niguo mandiko mugite marakoma gitanda gia foro andio komera gitanda tariona akora gitanda ni gia 6 by 6 arafu ni kiria kati
We komena gitanda kiu we. Na reke ndari ona ta kiu. Ndari ona. Haha kuna fridge. Eni. Screen ni ya. Igana take. Mubiro ase no ra birorera wega. Uteko ng'ang'ana go. In fact saka ke igeria ri. Uherorera wega. Dispenser ndiria ya sensor. Koja iria ciukate cia kwarerio atirerwo hiuhia ikahiuhia fridge kinya ina ice cubes urekira mai makaima ice cubes we menye restaurant woman kwenye ungionera mundu mutumia ate no renda ru ate mukorwo ndugu amba wecirie keri okay ni ndio kuigua ndiciguaga kinya cio maheanaga mbeca katie ndatungana nao ndirato bro cokeri ngatho wathi umuthe igira fasting yakora ngai ni wega ni njigua mundu akiuga atiri ni girlfriend yakwa niyo ya ndihagira nyumba karigu ndatunganaga na ni nginya nyumba ndari hiru ndikwenda kuga kaundu gwenda kuga haha ni biru ni ndatu ya ndehete ni the high school for othi ni ndateithagia wadada niyo mandeithagia ni ndatoragwo hau ni wadada mwathani arogocwo muno kani ndagereire ku kagwito makere ngati atia no menye ko aiko no mahengecagwo muno ni atungatiri haha tondu menye onete mundu to uyu ni partner wa ministry menye ni partner wa ministry na nä kä onaga må tungatä rä korwo tarä na å gä wa ngai na roho wa ngai gå ke må tumia ta å yå nä å guo å rä hunjagia å rä enda akä rä å ragå sponsor he kiugo tangä hunjia ni he kä ndå gå hunjia hunjia kä rä a kabocokere kä rä ra hunjia kå ndemaga nä kä ndikå gå ra mä rango ä yo mä rango ndikå gå ra na nä wega å hunjia tiga gå ikia box nä må ndå tondå nä egå supportaga nä ngai å må tå mä te na ngai atamå tå mä te nangä å ka hau akona go sponsor na ni anyuaga no enda kuhunjia kihunjio kia tasokera hau agikorwo ni ya sponsor kana ni akatia farodhi na ni anyuaga ndungihunjia horo wa kunywa kana na muthuri wena ati ndukahunjia horo wa thuri ene ona tiga toguo ni ago sponsaga na ni kirabu endagia ena kirabu kinene muno ni kiendagia ndungihoera andu taru na wakira andu matikanyue njohi ri na ruo no biashara kana na ni ukugurire ngari yo wina yo ri ndungiaria by the way ke gwira hau jeni makwala bathira waige wono kana ure gukwira ndi ndikiro intensive teacher ru ndukumihoera ndukumihoera ndukuya taithiayo ate biayo ati hindi ndirare haga taithi ri uroyaga niki nduramenyaga ni waina ni spirit nyendagia biashara taithi ingi itera kenywa nie ona ndira force mundu anywe akireo mere haga ni andinyuaga ni biashara toregira iratu hau Odi gutuma gutugare gurothia Baidhi no oraria ma kuya hujia thaa ici matingeri horo wa njohi I know matingeri horo wa mundu kuigwo ni mundu ungi tondu onake ni muige magethama onake ni muige gutangikiaria anitha guthie kometa financial on the destroyer ni destroyer yo ni destroyer ti financial tondu mundu uragukinji na ciugo ciake ati ndungikondo hari kigongona-ini tondu tiga uguo ndungiari horo wa mikirire tondu we uri ekiraga ekiraga uru tondu wakana uri ekiraga twakiona ekiraga tau tondu ekiraga ta mumaraya mariko ekiraga ta mumaraya no me no rende kiri uguo nigetha nginya we ri ukione no kiri okuona ke riu koguo ne haritu mwitheme muno hau na point iri mwitheme mwefutire tondu uyu gutiri atangikua akuaga nginya nene hetokaga o riria president arakinya tutiraria muno riria hasimu wa maingira grade atuikania nduigua kwendo nginya biashara iria menacio maigirwo ni andu aya biashara iyo aigirwo ni mundu uyu na menye mundu ni akuigira biashara ino
Ni akugurira range. Ni akugurira nyumba. Ukwa kumwathikira niki. Na we mutungatiri ndurae na nyumba. Urakombaraga no kang'ang'ana kuriha. Kwacha ngari. Onye mutungatiri ugithie maguru coke cemani no uyu. Aretia njeru yadi. Magai aratũteithia. Ngai atukũre from the especially ithuĩ atungatĩri. Kenjokere rĩngĩ especially ithuĩ atungatĩri. Atungatĩri, aini, anabii, atũmwo, andũ arĩa matarĩ kĩndũ, mũndũ wathomire na ndarĩ kĩndũ. No ũthomire na ndũrĩ wona wĩra. Aya nĩo maigagwo. Na mũno kwanja nginya mũndũ ũrahunjia injiri na ndarĩ kĩndũ. Kwĩ ndugu ciĩrutagĩra mũno kĩgongona-inĩ ciĩ. Gũcuka fasting na kũ. Ucoke ukorane na mũndũ ta ũyũ ma. Ndikwenda kuuga tondũ he mũndũ warĩ partner ndikwenda kuuga arĩ strange woman. Ndikwenda tondũ ndakĩhũthagĩra ciugo icio. No endaga hikie mwarĩ. Arĩ sponsor mũnene mũno. No kĩrĩa gĩatũmaga arũgame na niĩ nĩgetha hikie mwarĩ. Mũthenya ũmwe nĩonire anjĩre na njĩkaga ũguo nĩgetha ũhe mũndũ ũyũ waku. Na igongona ngoragwo ngo. Nĩgetha wone ndĩ ta mathainirũ. Aĩkorwo nĩ njĩkaga ũũ. Ũtarĩ ũndũ wĩkĩte atĩ. Na ndũrĩ ũroka. Woka. Ũnjĩ wanjĩra atĩ ahikanirie nginya atumia magĩthama. Akĩenda kũmenya kĩrĩa gĩtũma atumia mathame. Airĩtu no magĩthame. No atumia. Rĩu nĩguo akorire kumbe mendaga ndota ciao ihikio nĩ mũhunjia. Ndonjũrie. Niĩ ndahikania kana mathamire kanitha. Ndarigwo atumia mũtumia thama nĩkĩ. Koguo o mũtumia arĩ na mũndũ ũrĩa arĩikagĩria kura. O mũndũ ena mũndũ ũrĩikagĩria kura. Hĩndĩ ona kura yake nĩ ora. Moragĩra hau. Na hĩndĩ ũkũrũ menya andũ marũgamanaga mũno. Marũgamaga nawe mũno. Nĩũkarigwo atĩ kainjirie kũhũtha. Ndũrang'ang'ana. Na nĩkĩo tũroiga kĩna nĩkĩrendekana gĩkagũrwo hau. Nĩkĩo tũrigagwo atĩrĩ andũ angĩ nĩkĩo tũramona tũkarigwo matirang'ang'ana no tungata. Kumbe nĩ haha. Number 3 is controlling woman. Controlling woman. O nĩ mũhanĩrĩro wa Jezebel. Metagwo controlling woman. Nĩ ehĩre mũno. Athamaki wa mbere 21 mũhari wa 25. They dominate weak men. Na nĩ ũru mũno mũndũrũme gũkorwo wĩ weak. Mũndũrũme ũbatiĩ gũkorwo wĩ mũndũrũme. Mamekaga kwaje mũndũrũme kwa leadership yake nĩ poor. Aiko conviction yake nĩ weak. Na ndai na boundaries. Nĩ akontrolagwo nĩ mũtumia. Na dikane Freud no into the controlling woman rĩ athũraibaga hĩndĩ ya leadership ya mũndũrũme a passive. Koguo mũndũrũme weak. Yes. Arĩ ũgwati-inĩ. Thĩinĩ wa ũtongoria. Koguo ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo kĩonania ũtongoria thĩinĩ wa nyũmba. Nĩ mũndũrũme. Angĩkorwo leadership yake ndĩronekana thĩinĩ wa nyũmba. Ũheaga kanya Jezebel. Ona okorwo mũtumia waku nĩaingĩrio nĩ roho ũyũ. Ũũ nĩ anjĩa gũcontrol tondũ rĩrĩ no aremwo. Angĩkorwo convictions ciaku nĩ weak ndũrĩiguithĩka maũndũ na ihenya. Na arenda wĩiguithĩka na ihenya. Nĩ ũguo. Angĩkorwo ndũrĩ na boundaries. Ndũrĩ na mĩhaka. Nĩ ũguo. So tathoma hau wone. 1 Kings chapter number 21 verse number 25. Metagwo controlling woman. No mĩekwo athuri mataragia nyũmba. I know. We have seen them. We have seen them. Ona mũcamani no one nginya kero no mũtumia ũguo agakira kwaragia. Kwenda kwaria point. Ritho rĩike. Ritho. Akarorwo agakira. Metagwo controlling. Ũcio no woneagwo nginya akaneo speech ĩrĩa gũthiĩ kwaria harĩa mbere. Ndakoime nja ya ũhoro. Na no nginya akorwo no nginya tambũre mũtumia no ige mũtumia akwa ũkahaha hau gakaũndũ. Akorwo nĩguo andĩkĩirwo script. Waga kũmwĩta. Nĩ mwĩtĩkia. Gũtigũikarĩka. Kwenda controlling mũno. Makontroraga athuri piũ. Atĩ maruga atĩa. Athamaki wa mbere 21. Yes. Verse 25. Na rĩrĩ gũtirĩ kuoneka mũndũ ta Ahabu werutĩire gwĩka ũũru maitho-inĩ ma Jehova aringĩrĩirio nĩ mũtumia wake Jezebel. Nĩguo eka ũũru nĩkĩ? Ti kwenda.
no amurigagiririe ke uru Jezebeli kurigirerio so tekaga uru to ni arenda na nikituga no ego nginyo kehikania no kaigino foundation kejokere rigi no ega muno kehikania do kaigino foundation ya kuriro hikania okot foundation njega mehoerei no kono me ndukuhota kudini nayo tigana mundu ucio ndari statement ndito muno tadu thina wa Jezebel ne foundation tadu kwao Jezebel kwao ri ari muthinjiri ngai wa ngai ingi we mwenyewe ari a priestess we mwenyewe na ni uyu mithingi yao ne ya ngai ingi so ndukasiumu fraudhi ungihikia mundu kwa kwina ngai ingi ati oka ndukwaje kurwa bara iria urwa bara igiri ya kwanyu na ya kwao so I call you are not ready to face na nikituga hinde mwithini wa relationship ni wega kwaraniria ohoro wa foundation nigetha umenye mundu areretwo atia mundu uyu ri a discipline agwatia mundu kwa hanaga atia mithingi nigetha muhoere mithingio nigetha mumikaje to meaga mwaga kumihoera mwahikania no ika affect Jezebel uyu ri hinde toka kuhutia mutumio ngi wa magegania muno ri fani muno ri ha ni haumire atharia mwari wake ari moru muno oragaga ciana life mwari wake so kogo nwega ukarwa muthingi wa mundu ria woya uhana atia nigetha mukamenya mweka tu kiria giatumaga Ahabu eke maundu moru ati ntando akurigiririo no ni Jezebel na me Jezebel ari moru muno tatathie chapter number 21 muharu wa mugwaji igore rauga chapter number 21 verse 7 marigo atia chapter oyo tuli ni verse oyo verse 7 Jezebel mutumia wake akimwira atiri oguo neguo gwika ari we muthamaki wa Israeli okira orie kena nenie gukuhe mugunda wa mithabibu wa Nabothu ucio Mujezireli niki ora behave guo niki ora behave kawe atari muthamaki wendo nduri muthamaki we tokira tiga gwe komithia gitanda-ini okira orie no nyue nigueragwo okira orie no nyue nona mugunda ucio nenie gukunengera no ucio raria nyumba no ucio raria nyumba o ne muthuri ukomete ne ari goria gwika mutumiro niki ukomete o ndukire maundu niki ke maneni go mugunda ucio ni gukune etagwo niwe na ni oru muno mathiretanaga nginya nabii aya controlling ma control nginya nabii ndo no nginya ne uria intimidate nginya Elijah akamwona no na ugu aje karocio ngakuraga uguo ndamakaga no menye mari against matienda kuigwo nabii uramura no waririo ni ngai controlling woman umura no waririo ni ngai ndenda kuigwa na nikio Jezebel oragaga nabii to the voice of a prophet ndenda kuigwa that says the Lord threateni muno ekora guya muno no menya ndarikirikano kiria gikurutu nginya kieru tathoma kugurigire muharo twendi ya ni oru muno to mahuthagira nginya ciugo na tari weapons ate no riri undu gogo cukira no atiri ate undu gogo cukira no atiri undu gogo cukira ni atiriri ate ni ukirereirie mundu wa Joshua witagwo Jezebel ni ukirereirie mundu wa Joshua witagwo Jezebel ucio wituaga munabii no igo nginya oni marathaga ndikuona andu tandu controlling tandu naona maigua ngai no mathori ke gwite tandu no wega ndirona kindu kiuruma tandu mundu rumu atarigua ngai nginya na kiroto ahikite mutumia urotaga biu mundu rumu ucio takaria tandu nginya hinde mekona na gitanda-ini no mutumia arotire agakurota we ugutura hau we na no gatafatari atumia aria maigua ngai tige kuingiria kuigua ngai nginya maundu ni maingi makihiko tandu hiko nyingi ni ithukite ni kuigua ngai kejogere rigi hiko nyingi ni ithukite ni kuigua ngai ati ngai ni aranjaririe o mwari na muthuri mugibanga biashara ngai ni araririe tafadhali kamutange bo muhage biashara acoke arie baadaye ni nyingiri mahoya nyingiri mahoya so no kanitha uyu ni kanitha urarerio makaro thini wa kanitha uyu kwenya Jezebel ngirite na no rather ta imagine ni controlling not to control to control ginya ni arigwa ngai na turuna kindu kiuruma ta mundu arigwa ngai tawali kwiraga ndugathie biashara yona ni yaku ati nie ni ndirautire biashara okeiwa kana biashara ni ndirautire okay no mutino farafara ru ginya muthuri ikana haho ni iroto iria rero Frodi ni ndota muno
no ti iroto ciothe na ndire mwari wa iroto muno no kwi iroto ndotango na kiroto giki ti kia Ngai giki ndikwaria giki ndikwaria tando hata kwaria giki uthukie maundu maingi muno na ndingi manipulate my wife na iroto aitaru ni ndigwa Ngai muno ndimo manipulate ati okira maundu turi muno atake advantage ni I wish ko twira athuria me haha uguo aikoa na ko ndugu na mutumia urotaga ujika muthuri ucio no maikaranie ni he muthuri wanjirie ni ndatiga mutumia wakwa ni kurota muno ni maraiga atia ni ndonirio ni njikire ni nyonire ni ndonio ni nderwo ni ndaigua mugambo ni ndakati ati mariko macimararikia makuga atia ati no riri undu gugucukira no atiriri undu gugucukira ni atiriri ati ni ukirireirie mundu wa Joshua witagwo Jezebeli ni ukirireirie mundu wa Joshua witagwo Jezebeli ucio wituaga munabii etua munabii ni undu wa urutani wake apotige ni munabii na ni mwarimu koguo wakinya ni kurutwo no urarutana wakinya ni kuratha no uraratha so ungiaria atia tadu nyumbaga kwina mutumia uyu ni araigua Ngai na niwe mwarimu ru endo ngiari undu ona ndungera ciana undu akiro raruta akiro atia ni undu wa urutani wake ni ahitithagia ndungata ciakwa ihurage umaraya no igwa ni munabii etwa munabii koguo ni arathaga na ni mwarimu no ni aratuma ndungata cia Ngai ihure umaraya ni kou andu ni marahura umaraya kou kanitha-ini andu kou na thathari ko ni rathike na mutungatiri na he mutumia utumaga nginya uhure umaraya na mwina wake tafadhali mukirie tiga nake tharia namba yake ni uguthira tata thomo ro mariko hau ugafara uthigwa tu hewe no guo kuri ati ucio wetuaga munabii ni undu wa urutani wake ni ahitithagia ndungata ciakwa ihurage umaraya ni arahitithia ndungata Jezebel controlling ara control ginya ndungata akarutana ni mwarimu na ni araratha no arutana na arathari andu magatharia muno na iria geirio iria iruteirwo mehianano no na ginya ratuma ndungata iria geirio iruteirwo mehianano irio cia magongona amerage ru no murie ginya mburi no murie mburi no ya magongona no murie na kwena irio cia magongona ndungata cia Ngai tabati kuria so tirio ciothe cia magongona ifati kuria ni ndungata cia Ngai kwi irio ingi cia magongona ungithie kuria uthire hau no ndamagiria weria kindu giothe ria iyo ndina thina ngoro ni honoku mwiri ndina thina na gake uboguria agaria view ninde muhete ihinda ria kwirira umaraya ucio wake no ni aregete ni ahetwo ihinda ria kwirira umaraya ucio no ni aregete Ngai akamwira atia ni undu ucio ngumuikia gitanda-ini kia menyamaro ngumuikia gitanda-ini kia menyamaro na andume aria matharagia nake manyamare muno no igwa ko eko na muhutia unyamare nake tiga no meririre matigane na mithiire yake tiga no meririre matigane mithire yake number 4 idolatrous woman ru uyo ni ari number 4 anio mathukagia muthamaki anio mathukagia muthamaki aya mendaga thamaki enda andu aria mena utongoria mena andu aria nene tanie no amenya riu ngoragwo na former speaker ninde mwana wake ni angalia ndena yo ri ngurirwo ni gavana aya maninire Solomoni thini wa thamaki wa mbere 11 na 4 hanio handikitwo Solomoni we agire na atumia aya no menyeka tamyaji ni Solomoni handu athome kuma gwe baba wao Daudi uria kwahanika ndarathoma kuma gwe baba wao no maroka aya aya itharia ikamuhingisa
igitari kamuhigisa ai ne hani yo hama kage ni ndiui ta thomoto geragia guthoma kageria ku understand athoma kwa mbere ikomene mu hari ithatũ nginya wainya ai aria mutumia 700 kuma nyumba cia thamaki sorry ari na atumia 700 kuma nyumba cia thamaki ate ari na atumia 700 kuma nyumba cia uthamaki na thuria 300 na watumia acio ake makimuhitithia nona ni mamuhitithirie ni atumia ku mundu no make sober decisions no ni atumia aria mamuhigicithirie ni atumia na arume ingi mangio moko na iguru haha marie mapio mundu andu aria arume ingi mahigicagio ni atumia tondu mundu mutumia uria arokaga kwariria uria rokekirite Nole monete rugari. Nole bale monete li. Nyuma amagire maguta. Luta imagine mundu ni mugi. Ni kirekeri naga hinya pio farozi. Ni ate mundu mugi. Ai gisone tumia tene mugi. Ena uge wa Ngai. Ena uge wa Ngai. Koguo no ko we mugi. No wakinya ni haha. Ukahigiso. Uge wa kuga tu urimu ni atumia. Atumia no matu uge wa ku urimu. Wi mugi pio. No uge wakura tu kido hatari ukiriga gwatiriri mundu pio ri pio mundu uyu arahingicirwo tene kiritu gaka na ne guiguaga Ngai etish ai hari ambere daimono ikahorera arahingicirwo atia tatono rigo Solomon ni mundu mugiri ni mundu itando mundu na mere muini Solomon yakena nyumba giri mona ithano ni giri mona ithano in fact madu kumugate ahotaga guthikiriria akahota gukora na ginya memera yothe nyamo ciothe ni cia understandaga na miario in ata ukitwo nyamo ciothe na tumite tuothe gutie muti atatu ukitwo niguo o emete yothe mutu wothe gutire muti atoi na ne igwa mete kiaria no haha wakinya ni atumia makiaria agatukanirwo arahingico na yothe tacokera macio farothi nigetha hiyo heginya kemaka yani mundu mugi uguo no ndarerisha atiri farothi katutoya andu oge guku ni toya andu oge guku toya andu oge guku no na mahingico ni andu anja kaire tu kanini tu uguo karaumire high school muthenya ungi gakahingica mundu karigu amuhingica atia mundu karaturaga keroragirwo nako ge cukuru kana ne hakarengia o akamuguithia o amwandika wira waku kou ona no amuthambia ndare thambite no ruta ne thamba ni uguo gakuhingica ari na atumia 700 kuma nyumba cia thamaki na thuria 300 na watumia acio ake makimuhitithia ona tukiga Solomon ri hahinyare na muingi hahinyare na muingi hahinyare go aiko arume andu ko ici ri marangangana no mwe agatiga kuheo ugi no ahetwo hinya turiri aiko tha icio mwe ne arora ari mwe ne arora na kaigwo ne ibatandu ni uraremwo niwe no uyu ne arathi ngirie mwe na akahota akahota na matira complain uno kuria tahota kugia ciana nao tutikio niki ndagia ciana nyingi Oria Solomon athiria agikura oria Solomon athiria agikuraga no gwa atumia yake magucagiriria ngoro yake kurumirira Ngai ingi Ngai yo muhire ginya ugi akirigana no tando wandu wanja akirumira Ngai ingi imagine Ngai ingi mundurume ni uyu muthi no ikari no rumire Ngai ingi we so koguo aya matagetaga ni uru muno haha o ni kari muno amekaga shua ngoro yaku ni ya twistwo noguo niguo twistaga ngoro kabisa na niwega Frothi ha tunyitana wega muno a weekendaga mundu uguo aka weekend pio gathira
Ukahihinywo gathira. Haya tatiga ngutheki. Haya. Nona arumira Solomon akarumira mandiko mugite nigetha he ugiri. Athia karuta magongona nginya magikenia Ngai. Ngai utuko kimukora kimurite ukunda guheki. Ta imagine mũndũ ũcio akarumira mehianano. No Ngai ni amwaragiria. Na ni kwenda maragirio ni Ngai. No tha ici ni tandu wa andũ anja ni mwotoirwo ni mateirwo. Sure. Makia kuigwo Ngai ni andũ anja tu. Kuri andu mari ahoi. Yes. Maturaga fasting. Yes. Umuthi uyu. Frothy. Number 5 is betraying woman. Betraying woman. Betraying woman. Mutumia wa kunyanira. Ni muru. Ni example ya mutumia wa Potiphar. Ni Genesis 39 muharu wa mugwanja. Akaresurrex ya ori. Ni entitled spirit. Kiria marenda nikio megwatagira. Matienda kumeno. Makwenda mendago mende. Waga kumenda no mari kuigira kigenyo. Ma make sure no athira. Tathoma basio muharu wa mugwanja. Na thutha wa ihinda mutumia wa mwathi wake akimwiriria. No rigwa. No ni mutumia. No weriririe kamwana ka wira. Yo onyitega muno. Ni amwiriria kabisa. Akimwira atiriri. Uko komenani. Uko komenani. Ndaragera kundu kunene. Tito uri ungi tukuga ati arahuthira ciugo. Ndaragera kura iyi. Oyo ni direct. Atiriri. Nie ndirenda komenani. Direct. Uka komenani. Uka. Uko komenani. Tene karaini aruga ni atumira menda tu Gen Z ri. Ona ndire ndugerenda endo mukenie tu. Endo mukenie tu. Ati uko komenani no Yusufu akirega. Yusufu akigera. Akimwira atiriri. Na riko makwara hoka Yusufu. Ngai arora hora Yusufu. Ngai arahora Yusufu. Neigana mangirega. No menye no yari trike Faruthi taro menye omenye nigetha utuike eunuch ri mandiko mugite Potiphar eunuch ari muhakure koguo in short ri mutumia wake ri ari bisa ndagekire ati ndageke hotire maundu mangi ati nigetha ke ati ruko guo nekionaga atiriri ni ndiragibatara mundu wa kungenia biu na kamwana gaka ri keho na kana hinya gaka pio na gutuikaga history aria mathomete history ya Joseph ri ati Joseph ri had some kiwango ya kwamba tiginya hindiria mutumia wa Potiphar mwendire ri netirire otu angi mugisi akimuria ati mureciria ati ni ni nyendaga reke mix akimanegera the matunda oranges nigetha matinagie ati ake make sure aure ne mahetoka hau Yusufu ne hetoka bere yao history gutuikaga ati othe ri mete magire na tuhiu Shakira moru Oshia moru mete magire na tuhiu guo makirogire mutio na mwete maganiki ahetoka oguo ruti hari ati riu ati andu merwagira mwiritu ahetoka Joseph no erogero ahetoka nike mwendaga haha no Yusufu akirega rugo cio gutithina wa murega amekaga sure ni akugwithia ni agukunyanira hata thoba hu mariko mugithete rigo wigwe uria mariko manatwira riu amurega muharu ikomiruga atia naona gutuika ni aringagiriria Yusufu muthenya o muthenya komenake ri muthenya no menye kimuringiriria ri na nyumba yo ri ndugeci ati amuringiriria ena nguo ya kanitha of course sadai na nguo ya kanitha no gia ina strategy Yusufu ni aregire gukoma nake ona kana gukoro hamwe nake ni aregire gukoma nake kwina Yusufu mothe Faruthi magio ndikwenda mutumia Potiphar no mothe ona maretha atumia Potiphar ona ukire andu marigagwo hau andu acio kama tuire ku acio mendaga andu kai muru ucio thina wake wari ki no muthenya wa Yusufu ni aingiria nyumba kuruta wira wake na gutiari ndungata ona emwe ya nyumba yari ku thiini no mari eri mutumia ucio akinyita nguo ya Yusufu ate akinyita nguo ya Yusufu ate
akenyita nguo ya Yusufu no makunyite nginya kihinya muragia ati mundu mena onyita kihinya munyite kihinya ainda nguo ya Yusufu kihinya kamuratia okokome nanie no Yusufu agitiga nguo yake guoko-ini kwa mutumia ucio nguo yake ikara na nguo yo akiuma nyumba akiura Ngai handa arume akuraga ino gwathuka na riria mutumia ucio nire ati Yusufu ni atiga nguo yake guoko-ini gwake na ora ri agita ndungata cia nyumba yake agiciira atiriri ta kionei muhibirani uyu ate oya ki arehirwo kuri ithui nigetha tunyarare betraying woman riu ni kiaroria Yusufu amuigira kigenyo niki ino mi afrotu kwendo magikwenda marege makoneke Facebook wendo juria ya heda gitaro wanyendete we tafotige gani uko soka testimony dikai gani roma ndagitari tonda akiri na mundu riu ni ndeciragia ati na meru ndaina kiroho kiingi kaje muhunjia mani hoera muno hoera piu ndina thina ni ndeciragia no ihoere ki agije ni ndaini noguo nginya ni heho ria ndiraigua amwe ngimuna amukira hinya mweru to niguo ndirakimwira akijira sa ndini ni ote niki ata ndikuite na mundu Joje no amuka kiromayo koguo uramuongererithia hinya ugatuika wasi ndikuraga hau ni uratigire ndatige gucokagia message yo uguo tari uramuongererithia hinya ugatuika wasi ni kuherwa rehirwo uni ndiramweterie hinya kumbe ukongerereka Tatoriga ni uliku ndiakora nona ndamwandikira uguo akijira sa ni ugenagia why anoje tukoro no mehe ndio mundu ndikanitie we tamani urathoria mwanake we ndiakora acokire guthie kuga ni ndiramuthoretie ni ndiramwendaga randega kwaja runa mahati kiwa akioria na muda na message ni gutikire message zake mwandikire ruko ndamwandikire message gathirire hau athire akashirika ni mutungatiri arathoragia ajiraga ki ati no ani nirehe ho kuma hau wa muregeire frothiri tutiti tukuni na heho ciothe tagia hijoka ya dole taru athire kwira andu we ni mutumi wa Potifa no oyo haha athire kwira andu ati ni aranyendaga no meru kwendo mero uguo amenya maigero na kaundu kau ungikamwiguithia tima au we taru Yusufu gutagire mundu utetekagia tima ona tigano ithu turathoma ha to etima ri andu aria maigiro gastori gaka hapo yu akabiras timurega testimony no anga documentary we we yao so from the near the ndakori nagu ndi guthi kuheana ndeto icio tau ndagiona andu manji gutira kanitha karigo mundu atira kanitha niki ngamworia mwende ndio wina mitugo mioru kai karigo manu niki ingigacoka kumenya ati ni mutumia uria urathukia andu mutumia mwe no wanjirire ajiria kijia muhuje ni ngukwira na ni ngukuria urendagira mutumia ucio ki no iritu wagite akuhikia kimuria mutumia uriku akinjiga ngai una tiriri ona ici message haha ruhau ni aina nima mundu uyu ni ureka atia ruge kiona frothi no na haturari horo wa mutumia wa Potifa mekuo
he mundu tha ici angikure ungimurega giconoko kire kurehe gukuoneka kure gukuoneka riu hindi in fact riu ni kuru tondu kuna Facebook, TikTok, ke YouTube ukwaboneka guku he ndaregire no cio ndagekire undu no cio no ndimwite seductive to ndathite nginya gwake ndiayoi wega tondu ona uria ndaga ndike ndiekire agutwarite gwake ucio ni seductive we ucio ni uria twambiria haria combination ndindarigana one scenario ndindarigana one scenario ugithie riu baruthi arafu athie ndi uria ndathiite no ndekorire kuo ni seductive ni ciugo citataka tauki ndikarire ndona agenda yake ndindarigana one scenario kau riu at least ucio ndake ni bitirito ni angi akiugira ni ndiramwendaga na ti niĩ niwe wanyendaga ndadai na agenda njega riu ndiũĩ ina mũbango ũrĩkũ nena baruthi niki ati ndũĩ mundu ucio akionire akwenda thĩna nĩ rĩrĩ ũgwendaga rĩ ndiũĩ ina mũbango ũrĩkũ kuma hau to kwa ina ũndũ abangĩte to endaga agĩenda yaku na sister ciake nĩ arata akwa nĩ agĩcokire akĩnintroduce sister ciake nĩ arata akwa no we daisto ngiguaga ukirwo kiria kwanya tiga we india kuri gastori kahawe kare nginya ni waifu andeithirie recently uri aranyarika ni gwendete we ngicokuria ici ari nanda enda tu ndumwandikire message ati ona ni ngoro gwendete ka message ka orogomera ko ndeyo ne yaku na ni setete magai piu na kanyarika message ati uri nyendete uri nyonaga nginya ngithii haria uri ona ngimuhura smile ndi haria mbere ati ngihunjia ati no ni no we ndoraga kare tari ya TV gagereire na kanyarika message ni gwere na ndukere mutumia waku ni gwende ndaririkana juzi wasi 2024 ni 2024 no riu by the 2024 ore muthenya ungi abisa na nikamuratiriri akaja tucamanie nginya handu hana ngamura tucamanie hau kanitha-ini ngamuhurira thimu ngamura tucamanie hau kanitha-ini ngakua mutumia tugathi komit ngamura jetere hau kanitha-ini ni kumukara ni aya serious hau kanitha-ini akono cio mugete na mutumia ngamba katika mutumia ngari-ini niko ubanga wira ati no kunjaragia ati kugaga atia akanjira life akanjira life ino ni ngoma fiu ngoma ruo ifu agigiuka akimwira na ni ukio niwe mutumia wakwa ngikira ifu uno ora kijana anyendete ene hende roria kabathi de momerie andu hasinario teo we I got hau and in fact ndacokire kuigua ari nada koguo na kirendaga tu ni message tu yakwa nigetha ugie mwana ni waku auge mwana ni waku before wabete kuga mwethe DNA ni asabazete maundu macio ni aya meha tondu by the time DNA ke tugete numekua betraying woman actually between riu hindi we na gaciarwo na gutwika DNA kwanja kare no ne amenyama atangigitikira nega utora gwa kehitha okaigua aruta report kundu kona ana report ground ine fulani ena anyanyuki reporting from nyanyuki we so ni oru muno tandoaga gwika uria maneka mamekaga sure ni masaba zodo ucio so they are daring pio they don't care athire kutangatha kwirana athire gutara ati Joseph urega ati kunyitakia hinya athire kuga era ginya muthuru wake Yusufu ginya akioho njera akiohithio njera mutumia uyu aya mamekaga sure no wasafa ona no magufutithio wira magoconorithio ginya kuri arataku nio matamakaga nio makoneka ginya Facebook makoneka pio mundu ni anyendete ona kuone andu mire mbeca fulani they don't care they are betraying koma hana uguo
Contentious woman. Number 6, contentious woman. Ni mwehere barothi. Ketho meo nigetha hote kuanalyze yangi. Thimo 21 muharu wa kenda. Ndingetiga. Ndingetiga oyo. Niro twitaga wa kibebe. Thimo 21 muharu wa kenda. Ono wa bara. Nugo re kura okuwa wa bara. Na kuria anga maraboro thiini wa ta ithatu uguo. Kwa ciena omwe. 3 in 1. Thimo 21 muharu wa kenda. Ni kaba gutura nyumba iguru. Ate? Ni kaba gutura. Thomo wega haha. Arume turerwo ati arume ne turarerio haha. Ate ni kaba tureko. Ni kaba gutura nyumba iguru. Uragirwo. Ohora wone heho. Nyumba iguru. Koine-ine gukira gutura nyumba thiini na mutumia wa haro. Tairu imagine. Ate gukira ni kaba gutura nyumba iguru. Koine-ine gukira gutura nyumba thiini na mutumia wa haro. Iyo ni ria akiria, iyo ni recent. Reke tuthie ri ingi. Thome iyo ni recent. No haro no wega muno to ni atariria hau. Nigetha rumenya kibebe niki. Ni uria wa bara. Aya ni aria mahuraga thuri. Aya ni akuhura thuri. Haya gatura reno ingi. 9. Woi. Ate ni kaba gutura nyumba iguru. Kaba gutura nyumba iguru. Nanja. Koine-ine kayo. Gukira nyumba nene thiini hamwe na mutumia wa kibebe. Ni mutumia wa kibebe. Gukira gutura mutumia wa kibebe. Kaba uthie nyumba iguru. Uture ku iguru. Mambarite iguru. Utari wacoka thi. Ate hare gakona ndeima thiri ate takeimta hora bisa ate rugo gubaro thiri o haimba nyumba hare gakona ine uthie wikarage hare gakona iguru ate mutikare na mutumia guku thi wa kibebe wa bara ciana moru ni moru muno nataka gutheke 27 muharu wa 15 o thimo 27 o thimo 27 muharu wa 15 27 muharu wa 15 mutatire utegutigithiria gutata muthi utindete mbura no to no tukuraga mbura watinda gwitata ni ta muthi ucio gutata ati gutire hindi gutaratata to ni kuraura ati mutatire utegutigithiria gutata muthi utindete mbura na mutumia wa kibebe ni mahana-ine. That's it. Mutatire ogutata ta muthe wa kura mbura na mutumia wa kibebe me haha matoranite o matitiganite tandu ndakiraga arumanire nyumba ndakiraga gutata ni tara gwetira nginya kiguo ni agwetire kiria we wikio ate mundu ukugeria kumugiriria no tarageria kugiriria ruhuho ate mundu akumukiria atakirugamia ruhuho ate ni ruhuho guoko gwake kwa urio no ta maguta matweku gukumbata ni ta maguta matweku ndungimukiria ndangihorereka ona mura tiga mati do kigwika nene iba ni negata igora murango jirani igwe wega akauma huja ya kundu arako karike akambia kuruma riu jirani kundu arako ona kwa kona muthuri akirite arigo riu wega ni ati riu horo wakinya haha ri ndurore nako tago mutumia wa kibebe ni oru muno ni here tata ma 21 muharu wa 19 tono muharu wa 19 21 muharu wa 19 ya 19 maruta maragi ani ari ruma ni pio na ruibara no waya kaba gutura bururi uri weru mutheri ati uture bururi wa ki desert kaba uture bururi wa weru umagiro ni ku uhoragwo ni ruhuho rwa weru gukira ki gwe guturania na mutumia wa kibebe na no anugunugu no sina mutumia no wa nugunugu wa kibebe handu haguikara nake thio ikarage weru-ini we wike na ku gute mundu mwenake ni Solomoni urandika maundu maya gwiciria Solomoni aya ari nao ri
Harĩ na waki mbĩmbĩ. Gwĩciria amaru amacomoraga ũguo atĩ ndũkuga andũ aya arĩ na hinya mũingĩ no athiaga akĩmapointaga akamenya ũyũ. Akĩrĩ no andĩkire kiuga atĩa aya 1,000 othe ndarĩ nao rĩ othe nĩ mahanaine. Onire gũtirĩ tofauti. Onire kĩrĩa ethaga ndanona. Etagwo waki. Ũyũ nĩ mũru mũno. Ũyũ nĩwe mũhere gũkĩra othe. Rĩu ũngĩ barũthi ũngĩona nake rĩ rĩu ũtiga nake nĩ mũtumia kĩrimũ. Foolish woman. Thimo 14 mũharu ĩmwe. Foolish woman. Ũyũ nĩ kĩrimũ. Mũtumia wothe mũũgĩ nĩ gwaka akaga nyũmba yake. Mũtumia wothe mũũgĩ nĩ gwaka akaga nyũmba yake. Ĩndĩ ũrĩa mũkĩĩgu nĩ gũtharia amĩtharagia na moko make mwe. Yes, ũrĩa mũkĩĩgu nĩ gũtharia. So mũtumia mũkĩĩgu nĩ wa gũtharia. Ũrĩa akaga agatharia. Mũrĩbanganagia maũndũ we agabangũrania ndaririkanaga. Nĩ akĩĩgu na nĩ ũru mũno. Proverb 9 mũhari 13 marĩko mũruga iyo ũmũkĩĩgu. 9 mũhari wa mũhari 13. Mũhari wa 13. Yes. Gwĩtigĩra Jehova rĩ nĩ gũthũra ũru. Mwĩtĩo na mwĩtũgerio na ũthii njĩra njũru. Ona kanua ka rũtũrĩko rĩ maũndũ macio niĩ nĩ ndĩmathũire. Othoma thimo 9 mũhari 30. Thimo 9. Yes. 9 mũhari wa 13. Mũndũ mũkorĩa kĩrimũ nĩ hau nĩ wambĩrĩrĩka. One nĩ wambĩrĩrĩka. Nĩ mwaguo ũgĩ o kwaga. Nĩ mwaguo ũgĩ o kwaga. Ndarĩ ũndũ amenyete. Ndarĩ ũndũ amenyete. Nĩ wacio. Nĩ mũru ũyũ. Ũyũ nona hana ũguo rĩu twatarĩria hau. Ndangĩaka nyũmba. Ona ũngĩmũhikia mũtigeka ũndũ nake. Mũrĩbangaga mĩbango ĩkagwa. Tondũ no ũyũ twerwo haha. Ahana ũguo. Ndaigua nginya ũndũ. Nĩ arĩa tweragwo matigua ciĩgamba. Wa kanana tũmwĩtaga manipulative woman. Manipulative. Ũyũ nĩ mũru mũno. Nona ũyũ nĩ mũru mũno. Nĩwe tũmwĩtaga nĩ Herodia. Ũyũ nĩ Herodia. No mũthome ndamenya haha ũguo Mariko 6 mũhari wa 24. Ũngĩmũra hau no wone ũrĩkire. Ũyũ nĩ arĩa magũbangagĩra gũkũraga no mahũthagĩra andũ angĩ gũkũnina. Nona rĩu ũyũ Herodia rĩ arakaragio nĩ Johana. No me arakaragio nĩ Johana nĩkĩ? Tondũ Johana nĩ arũgatigwo. Mũtirĩ ndũgũ nake. No ndendaga ciake cikiario. Waria ciake nĩ ũkuona. So Johana Mũbatithania agĩuga atĩrĩrĩ atigwo. Tondũ nĩ ũru mũno etwo. Akarigwo arauga ũguo nĩkĩ? Hĩndĩ onire kanya augire erire kairĩtu thiĩ wĩtie kĩongo kĩa Johana Mũbatithania. So ti Johana maĩ ndũgũ nake. No nĩ Johana waria ciake atĩ atigwo nĩ mũndũ ũngĩ. Nĩyo mendaga aiko nĩ igĩtwo ndũkuge nĩ igĩtwo kenerera aigĩtwo. Tata mũmwe ũtũri boboro ũthiĩ ũnangĩrĩkagia. Nake akiuma akĩũria nyina nĩkĩ ngwĩtia. Nake akiuga ĩtia arĩ mũtwe wa Johana Mũbatithania. Ĩtia mũtwe wa Johana Mũbatithania. Nona ti maroragana mahũthagĩra third parties. Mamekaga sure mahũthĩra mũndũ ũngĩ akũnine. Kana nĩ kĩbiacara kana nĩ kĩmũtũrĩre mahũthagĩra third party. They create what we call emotional traps. Nĩcio mahũthagĩra. Ma influence aga indirect ndũngĩmamenya mahũthagĩra ũguo. Nĩyo maretwo Herodia. Ũngĩthiĩ thomete ũngĩthoma mũhari kũmũrekana nĩ kuona ũretagwo nĩ Herodia. Ahũthagĩra kanya kau nĩ ũru mũno. They are manipulative. Matiendaga cio cikiario. So ũũ wa kenda rĩ nĩ materialistic woman. Materialistic woman. Yes. Mũndũ wendete indo. Beca mbere. Beca mbere. Woko ndũrĩ nĩ othiĩ. Tiga nake. Na tafadhali thiĩ thome Isaia nĩ ũgũthiĩ mũthomo wega mũno. Ndikwenda gũthomera hau. Thiĩ thome Isaia 3 kuma mũhari 13 nĩ ũkuona nginya mũhari 18. Andũ aya Ngai ndamendete. Mũtumia wothe wendete mbeca. No ti wendo nĩ indo wendete ciaku. Tiga nake. Ũcio nĩguo thĩna warĩ wa mũtumia wa Loti. Tandũ acũthagĩria rigogo maũi nyũmba ĩrĩa tũrakĩte. Tũtiriga atumia matikaheo mbeca. No nĩ kuri mendete mbeca. Materialistic. Ũcio nĩ mbeca mbere. They are materialistic. They are attached to worldliness. Ati mawaga ati mbeca utamonete nĩ agũtiga.
Mundu kwendete baruthi. Mundu nyendete na nyendaga tu. Ni tandu wa mbia. Nĩ nginya itarĩ. Hakuhĩ kwĩre ndaguciarĩra second one wanjikia ke. Tacokera rĩngĩ. Ndaguciarĩra second one rĩ ũranjikia ke. Nĩ ũrandwara Singapore. Thimo ithano mũharu 10 wandĩko mũgĩte atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa wendete betha ndakaigania betha. Angĩkorwo nĩ wendete mbeca ndũkaigania mbeca. Nakĩo mwandĩko mũtu ũngĩenda ũtonga wothe no kũgĩa naguo rĩ na ũte muoyo waku rĩ ũgeteithia nakĩ? Nĩ arĩa maigĩte indo mbere no ti wendo mbere. Na menya thaa ici nĩ ingĩ materialistic. Baruthi gũkĩ mũndũ thaa ici wendaga agĩkũmena no rĩu tondũ nĩ oneka baruthi herĩa rĩ nĩ egũgwetha. Nĩ egũgwetha. Niĩ ndingĩre mũndũ ta kĩndũ. Haya no wenda mũndũ wĩna kĩndũ ingĩthira. Ĩto no ithire. That's it. Ingĩthira ũngĩka atĩa? Nĩgoka corona igathira. That's it. Nĩ ũkaga kĩũndũ biacara ĩgathira. Kana mũgacoka thĩ. Ona kana mũgakorwo hena rũni akuĩte rĩ akendia nginya ngari. Ũgwĩka atĩa? Ndũgakĩmũtiga. Number 11. There is tumetaga compromised woman. Compromised woman. Yeah, the spiritually compromised woman. Ũyũ nĩ mũru mũno nĩ Safira. Nĩ Safira. Ono wandĩke tũthiĩ na tũmwĩthano mũharu ĩmwe nginya mũharu igĩrĩ nĩ ũru mũno. Tondũ nĩ ũru mũno mũtumia waku kwangiria nawe mũkĩhia. Mũtumia nĩ mũteithia. So baruthi angĩona ũgĩka ũru ndabatiĩ kwangiri nawe mũgĩka ũru. Mũtumia ũrangiri nawe mũkĩhia ti mwega. Njikana mũigũ ũrĩa ndauga. Mũtumia abatiĩ kũrĩa mũteithia. So my wife ona angĩũra abatiĩ kũndeithia angĩũra. Abatiĩ gũgũcokia raini. Yes. Ti akwĩra nĩ tũthiĩ. Yes. Abatiĩ akĩrĩa mũndeithia. So problem ya Safira rĩ nĩ atĩ nĩ ona Anania nĩ oire guoko igũrũ kanitha-inĩ. Gũkĩũra nĩ na makĩendia mũgũnda na marehe mbeca ciothe na Anania akĩoya guoko. Na gũtirĩ mũndũ amũbocire nĩ woire guoko igũrũ. Na akĩona nĩyo guoko. Na mendia mũgũnda na una mauma mbeca njega. Ti hĩndĩ mĩgũnda yanjia kwendio. Mũgũnda wendio no mbeca nje rĩu handũ wa gũtwara iria meranĩire rĩ mũgaca ici nĩ ciingĩha tũtigũtwara tũkũga ici so marĩkanĩra nginya mũtumia metĩkia no nyita wega mũno athiĩ rĩ mũthuri athiĩ mbere kanitha kĩngĩ nĩkĩo kĩmakagia mũtumia tigĩtwo thutha tondũ mũtumia rĩ tũĩ atumia nĩo mathiaga mendete kanitha mũno tũtirona matirĩ na ciana tũtina harĩ mwana ciana koguo tondũ tũtirona ciana ikĩgwĩtwo rĩ koguo magĩatwaranĩre hamwe mathiĩ kanitha-inĩ no mũthuri athiĩ gũtwara pledge yake roho arĩria bita mũri no ici amũra inocio ici nocio ngwĩranĩire agwa hau na athiĩ thikũ mũtumia ũrĩa atĩrĩrĩ tanjĩra atĩrĩrĩ he kaũndũ kathiĩ na mbere handũ ecirie nĩkĩ gĩatũma na arie ma arĩ na chance ya kwaria ma no nginya kĩgongona-inĩ nĩ arahenanĩria kĩgongona-inĩ arũgame na mũthuri wake yani akahenia Ngai arũgame na mũthuri wake atĩ mũthuri wake atĩa etagwo Safira nĩ Safira so tondũ ndũbatiĩ kũnyitanĩra wĩhia na mũthuri waku harĩa mwĩra haha nĩ ũrahĩtia haha ndũbatiĩ gwĩka ũũ no mũtumia ũranyitanĩra na mũthuri kwĩhia atĩ no ũramwoneka rĩnji athiĩ iye hau hatirĩ mũtumia ũngĩehera tirĩ mũtumia hau mũtumia ũcio ũngĩtagwo mocking woman yes hĩndĩ ũreka ũndũ mwega ũyũ nĩ Amika nĩ 2 Samuel chapter number 6 verse number 16 makũnyũrũragia na ngoro Daudi arũgagĩra Ngai no Mika ta ũndarenda ũguo ndarĩ na Ngai ona Daudi erekereirie nginya nguo yake ĩkohoka kamũria nĩkĩ nĩ mĩtugo ĩrĩkũ gwĩka mbere ya atumia ngui kũhokaga te mbere ya atumia kotarona ũrĩa gwĩkaga ti wega so akĩmũnyũrũria nake agĩtuĩka thata arĩa nĩ arĩa makũnyũrũragia hĩndĩ ĩrĩa waingĩra maũndũ-inĩ ma Ngai mũno me mwĩtĩo maoperataga na pride maũndũ mothe ma kĩroho matiendete no mekwe atumia matendete maũndũ ma kĩroho mangĩona no ingĩra kĩroho-inĩ mũno mugaga ona mwana nginya nĩ mũringana na tũmũkũu atumia acio nĩ kũrĩa mwĩndũgu nĩ mwĩndũgũ nao na rĩngĩ no enduma kũu muma fellowship tondũ we nĩ wendete maũndũ wenda gĩthiaga nĩ mũratũrana rĩngĩ nĩ mwoneka mũtũranĩte nĩ ũguo nake ahũru no thata
Nĩo marĩkũmũkaga nĩ tondũ matienda maũndũ ma kĩroho aya. Nake wa mũico Paul tumetaga the destiny destroying woman. Destiny destroying. Nĩ Athalia. Etagwo Athalia. And extended on 2 Kings chapter number 11 verse number 1. Nĩ mũru mũno. Atakaga future ya mũndũ. Atakaga future. Ndendaga gũkĩrwo. Ndendaga korwo nĩwe wĩ mbere. No ũrĩa amua gwĩka ona ũngĩmwĩra ndangĩgirĩka. Ũrĩa amua gwĩka no guo gĩka. Ndangĩcenjia. Metagwo destroying. No ũngĩthaka no akũ destroy. Katoe. Mwathani twagũtĩa nĩ tondũ ũrĩa wĩkĩte no watwarire mũthenya ũmũthĩ. Kiugo kĩa mũthamaki nĩ gĩatũruta na nĩ twemenya nĩ gĩatandũ mũthamaki ndũtũmanaga ũguo hatarĩ na gĩtũmi na kĩene no tũmanaga mũthamaki hena gĩtũmi na kĩene na mũthamaki mũthenya ũmũthĩ hena gĩtũmi na kĩene gĩatũmwo tũmane ũmũthĩ andũ a mũthamaki nĩ marathimwo mĩtũrĩre nĩ yacenjia mwathani famĩlĩ nĩ ikũrũgama tondũ mũthamaki nĩ watwarĩria twandĩkĩrĩa Saitani mũtorie mahinya mothe marĩa mũrĩ nĩ matorie gĩthamake mwathani kũrĩ families thamaka mũthamaki kũrĩ andũ othe mathikĩrĩria kũrĩ mũthamaki wa thayũ mona manahĩngĩcĩka mateithie no makinyũkithie no meke maũndũ mega tondũ hamwe nao no amarathima no amambararia thĩinĩ wa Jesũ Kristo twahoya ona twetĩkia. Amen. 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 Well, thank you so much. Nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri ciaku nyingĩ mũno iria watwandĩkĩra na Regina David nĩ ekwandĩkaga atumia aya. Wow. Yimea. Hey. Hey. Thank you mũno makĩria Regina nĩ gũtwandĩkĩra na thank you mũno nĩ ndũmĩrĩri nyingĩ mũno iria mwandĩkĩte na atumia mauma gũkũ kwa ingĩ mũno makorwo magĩrĩra gwĩciria harĩa wĩiguire mauga atĩrĩrĩ atĩ nĩ megũkira mako nĩ matigũkira na nĩ ngwĩte kĩũria atĩ mũtumia wa Job arĩ ngurubu ĩrĩkũ nĩ mamũndũ agĩthikĩrĩria nĩ makĩũria kĩu nĩ kĩega tondũ ũngĩrora thĩinĩ wa atumia acio magwĩtwo ndũngĩmwaga handũ ũmenya mũtumia wa Job nĩ amanipulatorwo nĩ Saitani ũmenya nĩ mwega kĩambĩrĩria nĩ kũrĩa amanipulatorwo nĩ Saitani akĩaria tondũ Saitani araria no kuma hau rĩ hĩndĩ aribiukirwo nĩ akirire ndacokire gwĩka atĩa tondũ tũrakena magĩcoka kũgĩa ciana ingĩ 10 nao na Ayubu mũndũ mũracoka kũgĩa nake ciana 10 karĩ ithako na hatirĩ mahatha na hatirĩ mahatha hatirĩ mahatha mũndũ nĩ kuonania harĩa arĩtie ta mũtumia warĩa kegũ rĩ amene gwĩrwo arĩirwo atĩrĩ waria ta mũtumia mũkĩgu na nĩtona mũtumia mũkĩgu kegwĩtwo no rĩu rĩ we nĩacokire akĩigua mataro so akĩrutwo ngurubu-inĩ ĩyo tondũ ndũngĩtũra ũndũ fulani na twanona atumia macenjetie twanona athuri macenjetie ũkona mũthuri ũcio rĩ ararĩ wa bara mũtumia ararĩ wa bara no nĩ acenjia so mũndũ atũraga hau ona wa Ayubu rĩ akĩrĩ kĩrimũ na nĩ acenjirie na makĩgĩa 10 yeni anyway tũgũkinyia hau thank you so much nĩ ndũmĩrĩri nyingĩ mũno iria mũthĩ twandĩkĩire na kũrũmĩrĩra kĩhunjio kĩa mũthenya wa ũmũthĩ no twamenya o kaũndũ na rĩu tũkĩingĩra ikereka rĩa kũruta offering na mbere kũhũthĩra kũruta offering yaku nĩ 0726 511 792 house screen yaku 0726 511 792 house screen yaku nĩyo kũhũthĩra gũkorwo kĩruta offering yaku Regina no arĩkĩrĩria hau kĩanda ndeka 11 and 12 mocking woman na destiny destruction woman bathe nĩ wega tũrĩa andũ aya atĩrĩrĩ tũkoragia arĩa dangerous tũkoragia arĩega tũkoragia arĩa oru nĩ tũrĩa arĩa arĩa batie kũikia tũtikoragia haro wa ngatha acio nĩ ega tũtikoragia haro wa Ruthu ũcio nĩ in fact Ruthu no mũtumia ũrĩa wĩtĩtwo ngatha thĩinĩ wa Biblia gũtirĩ ũngĩ no wĩtĩtwo o ũcio tu kwagĩte akĩ Bible nĩ magwetete na marĩtwo tondũ na Sara marĩ kuo no kotia gweta tondũ na Sara akĩrĩ kuo no ndakinyĩte level ĩyo ndakinyĩte level ĩyo na no menya nginya arĩ na ngoro thaka mũno nginya ta mũthuri wake mwathi wakwa nĩ mũtumia gwĩta mwathi wakwa na kwĩyo metanaga ũguo mwathi wakwa ĩni ngwĩciria anga mũrĩmo gũkũ nĩ kũrĩ ĩni ona haha gũkĩrĩ o ona haha kwĩna o nao metanaga mwathi wakwa
Uciroga na ngoro. Oga na ngoro. No getingibara kanua. Ma ukiandika haha. Oh. Aha. Mageta. Baitha ko we haha uratufuata haha. Na we ni wikaga ati na we ni witaga mwendwa waku mwathi wakwa. Oye guoko na iguru tu uguo. Akondo itana gatheka. Ai onokorwo ana mwitari mwetu onokorwo ni mwana mwita kamutho nwa kevasiha The Ugandans maybe. Aziendea Uganda. Nditu wana niweje vale haria. Ginya muganda ate ginya ni athekire. Mata muganda ginya ni athekire. Ate we. Mwenda kuga atia? Ona marigwo ni ari kwacio. Ina ginya super na gotha karatheka. Yani marigwo ni ari kwacio. Yani gotire. Yo ate. Ini ma. Ani jago do eta modo waku oguo. Ti Kenya. Ti Kenya. Ate matana ati ithe warecho. Ate mwathi wakwa hau. Na ate na economy we ni we kima. Ni marito magwita mundu waku. Mane mo marito magwita mundu waku. Kai gotiri. Yani hatiri ono mwe. Muthono wake vasiha. Gutikira mundu kumuhorera thimu oke. Auge kana ari ajeta. Gwetaga waone. Hatiri no mwe. Tire. Tiraithi. Era koje ginya wanyabura ndere gwita. No gaitari kuo. Toka de maridi. Ate sio Kenya, sio hii Kenya. Yani atumia ona hende ya we damo surprise ile. Hende ya woi. Ginya hedeo. Ginya hedeo. Sawe kucia ni agwitire. Nyagwitire. Nyagwitire. Wanyabura githe ndo mwetire. Ta una joni rorera githe ndo mwetire. Ana ginya ona jokes. Tawe. Ndo toko ni andumira message yaku ni ekiria ati haha. Hau no ginya ekoro. Gikota kiuna ni gigwita. Ndi mutumia ri unjikite gikota kiu ri. Ni hinya diraithi. That is one kawaida rume. No ginya weke oguo. Ati macio maundu fatie gweka. Ati ni role yaku. Macio ni maundu fatie gweka. Yani gotire mutumia no mwe. Gotire. It's not possible. Ginya Grandes bata ndore goko. Ko Biblia ni hindi randikwo ko na thina muno gicarirerio. Ona aria metagwo Ruthi. Matukia cio wa Bible ire gotire. Ona aria metagwo Sara. Wapi? Na ginya marogera kahana bati nigetha mone no gucio. Ndaiga ginya nanze mu araga atiri. Let the truth be told. Gotire. Ginya mo akuga ndaneta. No mwe tafadhali mutikirekie tutanaikira rikerekare rike tafadhali gukioneke na ari umwe waneta mundu wake mwathi wake my lord mwathi wakwa ati no Uganda tu gwiciria basiti ya mulima ati ta koroni ala goko kiria na goko na goko mwana wa the lake ohoro cio no amakia muno gutiri ono mwe gutiri mostly ikire coast maundu macio no kore coast coast ni ukora ginyo kiro pole mume wangu najua umechoka gutiri so ngima mfatara umahoere indetikie ni ohoro ana mwagione rire vile nditohoe ni mwa gufatara mahoya ma na nigo release muthuri gwa wegetetwo guo Elizabeth wachira ati aruga ati when doing role play maybe Kabaida ginya hau tiraithi ginya hau ono ngimu surprise na ki kiugo kiu kio kuma ti kihuthu nikirithu muno
ati nginya ngimwe ati maigua tariti tikoya mehiana no nikiru no he mutumia njua na kuu gwitu etaga twathia gwake twathia mahoya gwake na ndikana ni njue ndarajindorera haha na niguo gwethaga twathia mahoya gwake twari na fellowship na kuu kwao na twiraga mwathi wakwa ni hindi auma hey Jesus no agatwa kihikanitie ukigithithimo twariga gwatirire kumbe mundu hikanegi etagwo o te mwathi wakwa ni hindi auma ati mwathi wakwa ni hindi auma niguo mwitaga by the way mutumia ucio wena andona ku kare mamoro twathia no ni moyo uguo twathia kwaga mutumia atwira mwathi wakwa ni hindi auma na mwathi wakwa onake atwira ne ukamahoine ma umuthi tondu ni akuma wira tene mwathi wakwa ndaigua ta ndireiyurwo ni roho ndaigua ta ndireiyurwo ni roho ona ria o makiumagarire mari haha ri ibuci ni mametete matano imagara baine ona ria ona komo na keri ndwageretie kumwita andu a murima ma ni kuciane yatumia murima ri kuri gathina anyway ndirenda turekererie na ikerekaria muthia ni ngukuririkania horo wa kuri ni gukwirite horo wa Malindi tondu twina acres turendia ni jo imenyerete gukwenderia broti no of late ni wonete ngediru na maika muno tare turiga kwenderia na haha uguo Kajiado and thank you so much kuri leo the makigurire na riu kuri mwena wa Malindi ngire na acres cigano na ti nyingi muno na cigugithira o njidoreire acres icio ciri route ya guthie na Hell's Kitchen ndugukinya Hell's Kitchen no ni route yo he andu hetagwo Jais ni hora ingirira ukaingira between 5 to 10 minutes na ndega 5 to 10 minutes tondu ni corrugation no ni jikire maramu no hagikirwo rami ona ndungeni na ndagika 5 na niho ngwicie producer gukuonagia micii hau andu magiagete na magicoka makiga nguku na mburi na indo nyingi we mundu ucio hutetie barabara iyo urona next ti haraihu na nyumbe na mucio cio kuni hau ne producer koguo ikoro ni wiriagiria kugura ika kuria mwena wa Malindi nigetho hande bebe ta icio ronio kuria tha ici kuhanditwo bebe muno in fact ngwiciria tutanoima Malindi ni ngoima na mikohoro iganona muthia cio nakabanya bate na bathi nigetha njuke na bebe tondu kundu kuria bebe iria ihanditwo tha ici ni nyingi muno riera ria bebe kuria rikori riega muno na tiri wa kuria ni ukuraga bebe na to bebe ugakora handu harakura bebe ni kuga indo nyingi ni ikuraga kundu guku turendia eka na eka ina broti 8 na turendio shiringi 500. We are talking of 40 minutes from Malindi town, from Malindi CBD. 30 minutes kuma haria junction ya guthi ya farafara nene ya kuma Malindi guthi Ramu regerero riu ni ndagika 30 guka hau koguo ikoro ni urabangaga kuigithia Malindi na ni ugaga wewe nda kuigithia na eka ndireciria ni ihinda ria kuria kwigwatira eka 2 eka 3 eka 4 ucirige wega wake holiday home te orodio hau nyumba no guthie mugunda-ini is a walking distance kuma ha nyumba no ronio guthie mugunda-ini is a walking distance na no ani akite kiaga kiudia mechanic ngukani kia mburi kiaga kinene muno nikia ki producer nikia guku kinene muno makiria guku no wike maundu maingi no uke wigire mutumia ule anagurire kuma kure kameru yanjirire we ahurire bicara ona uria angeiriga na perimeter aige mburi ku nigetha cireithirie ku guku ni kuri uikaro wa gikuyu kiingi muno koguo mundu ureciria ona gwaka muci wa retire kana aciari ake maritaire guku hihi ni undu wa urugari aciari matirenda kundu kwina heho muno ndu amerimo ta arthritis serikali njika ukenda hau uguo koguo goko no wake holiday home na still ukare ha muceka na muciari agoka akahura huruka agacoka kambata rugongo ituri aciari makiri connection na migunda eno ya gutigirwo eno ya inheritance ni mariga connection no igwa agikwira ndukana kijeheria biyo na hari ai no ukona miciiri kana ugeke holiday home kana igwa nigire ndagika 40 kuma Malindi town koguo ikorwo ni wiriragiria kugura acres in Malindi ndreciria your time is now tondu turendio ciringi 500 na ni mugunda wi handu hega muno o ti uria uka goko no kuigareke thindicirie o ni uria uka goko na no kigire deposit tondu ndakwira kuma farafara ya Arami
goka mugunda-inĩ ũyũ, it is 5 to 10 minutes, na ndagĩka icio iraingĩha nĩ gũkorwo nĩ corrugation na nĩ maramu, tondũ ũngĩrora barabara ĩyo ĩ nja wa nyũmba ĩno, it can simply tells you nĩ handũ ũroka ũhetũkĩte na ngari, nĩ handũ ũrathiĩ na speed ya 50-60 kwambata, ti handũ atĩ ũrathiĩ na speed ya 10 tu wendi atĩ nĩ ũrĩa corrugation ĩyo ĩnjĩrũ, hapana, nĩ corrugation ĩna maramu, koguo nĩ barabara gũtirĩ hĩndĩ ũtangĩmĩgera, na no wakĩigua kumana mĩĩrĩ athiĩte Hell's Kitchen ĩyo nĩyo ĩtagwo ya gũthiĩ maraba, koguo ĩkorwo nĩ ũkwenda kwĩgwatĩra ĩka haha, ndĩreciria no kwaria na niĩ thaa ici kũhetũkĩra namba ĩno ya 0798008008, na nĩ wega njokie ngatho tondũ nĩ njugaga atumia nĩo magũraga kaingĩ, no hena mũthuri ũragũrire mena mũtumia wake, mũthuri ũcio etagwo Alex, na geithĩke mũno, na igagũithia mũtumia wake gwĩciria ona no nyonio bara, no ndũngio bara nene mũno, twendagĩte kũmũgeithia ararehe thĩna mũno. Koguo mũndũ ũgwĩtwo Alex na mũtumia waku, asanteni sana, nĩ ma investor kũrĩa, no Alex nĩwe wani approachire, koguo athuri mwĩmbere mũno. Koguo kwĩna mũthuri ũmwe igithĩtie kũrĩa. Koguo athuri nĩ twanjia kwarahũka. Athuri nĩ mambia kwarahũka, na athuri angĩ nĩ mendete mĩgũnda mĩnene, ngwĩciria nĩkĩo Alex ararahũkire. Na project ĩyo ĩretwo Abishai Gardens Malindi, nĩ ya ĩka theri, na tugire ĩka ĩna broti 8, na thogora nĩ 500,000 pa ĩka, ũkĩrĩha na mĩeri 3, ĩyo nĩ cash, na deposit nĩ 150, wa installment nĩ mĩeri 5, 600. Koguo ngĩkĩgĩa na mweke wa kwĩgwatĩra kanyamũ haha, ngwĩciria nĩ wega makĩria, kaĩka ti koru, kũrĩ manyitithanĩtie, ndĩna atumia 3, is it 3 or 4 manyitithanĩtie ĩka 4. Matongoretio nĩ ya Maureen, kina Karo kuma kũrĩa Dubai, nya andũ a Dubai. Wow. Koguo onawe no wĩgwatĩre ĩka yaku gũkũ bila pressure, rĩmwe gwethitũraga nawe ũkoiga nĩ ndecokeirie ngatho na kaĩka. Koguo kĩrĩa gwĩka nĩ ũkuoya namba ĩno nĩgetha ũnjarĩrie inbox, nĩgetha nawe wĩgwatĩre ĩka haha 0798008008, 0798008008, ĩyo nĩyo namba ĩrĩa ũkũhũthĩra nĩgetha wĩgwatĩre ĩka haha. Na ngwĩciria gwethaga rĩtwa rĩake nĩgetha ndikakeye, etagwo Evelyn Wangui Mushiri. Evelyn Wangui, ndĩreciria rĩu nawe mwĩna Alex nĩ mwĩgwatĩire ĩka gũkũ, koguo asanteni sana. Kũngĩkorwo nĩ ũrenda mũgũnda Malindi, mũgũnda wĩ handũ hega, to kũrĩmwo ngĩrĩma no wake holiday home, na atarii aingĩ thaa ici nyonaga makĩenda, personally ndĩ mũtarii Malindi, na nĩ nyendete Malindi mũno, na nĩ njugaga na ngacokera kaingĩ, mostly because kũrĩa ti kũhiũ mũno ta Mombatha, na Malindi kĩnyitanĩte na Mombatha actually, no rĩu wega wa Malindi atarii aingĩ nĩ mendaga mwena ũcio mũno tondũ ti mũhiũ mũno. Tarĩu gũkoretwo na mbura nene mũno makĩria, ngwĩciria kuma rĩrĩa mbura yambirie kura, mbura nĩ nene, mũndũ ũrahandaga nĩ ahandĩte. Kũngĩkorwo nĩ ũrenda kĩndũ kũrĩa Malindi, please aranĩria na niĩ nĩgetha ũgĩe na mweke wa kwĩgwatĩra kaĩka gaku kũrĩa mwena wa ndũgirĩte ũkinya kũgũra ĩka ĩmwe, and we are talking of 500,000. Ĩka ĩmwe ĩna broti 8, koguo ndũragũra broti 500,000 pana, ũragũra ĩka 500,000. Na nĩ handũ ũngĩgĩthiĩ na nduthi, nĩ handũ ũngĩthiĩ na tuktuk, nĩ handũ ũngĩthiĩ na ngari yaku, nĩ handũ, is a very nice corrugation road, ũngĩhota gũthiĩ at any time, ũkiuraga kwĩna riũa na gũtirĩ mũndũ ũngĩkũria kĩũria. Koguo ĩko nĩ ũkwenda hau 0798008008, ndĩkĩrĩrie na mũndũ wothe ũraka, nĩ arenda gwĩkĩrĩrwo tiles, nĩ arenda gwĩkĩrĩrwo terrazzo, hihi nyũmba ĩrĩa araka nĩ gũbatara cioro, especially maraka apartment, ũkora rĩngĩ akorwo nyũmba nĩ ya rooms 50, nĩ wabatara cioro 50, showers, sinks, accessories ciothe nĩ twĩnacio kũrĩa, koguo no ũkorwo ũkĩĩgwatĩra, na gũtiramakania site yaku ĩkũ, ona angĩkorwo ĩkũrĩa mwena wa Mombatha kana ĩkorwo ĩturũkana, koguo othe nĩ tũrakinya, mabundi maitũ nĩ maroka, na koguo gũtirĩ site tũtangĩũka, mabundi me standby, rori ĩho ya delivery. Koguo ĩkorwo nĩ ũrabatara wĩkĩrĩrwo terrazzo, tiles na indo icio ingĩ ciothe ndakwĩra, ũgũbatara gũcera harĩa Kamakis, harĩa Eastern Bypass, handũ ĩtagwo Karũgũrũ, mita 200 kuma RFH Hospital, nĩ ũkuona sign
signboard nene muno makiria, billboard not signboard, ni kuna billboard ne kurotereri haria ndukeri, of course ni ukigaidwo ginya ni signboard cia hau, oke wirorere na wicagurire we mwenyewe, especially kido ta tiles ni twendaga mundu ecagurire, koguo no utume mundu agucagurire kana hihi uga wikerio bica maybe ukirorere online akwa wi kuraya na toto mafundi moke mwa ithimi magwikira quotation na wira waku wambiririe na wa wira ucio kirike no korwo wi kindu kiega muno makiria, especially ona ginya ndo terazo uguo no gutuko tugika. Guo namba cia thimu irio kuhura ni 0798 333 000 0798 333 na kou toku gukiona safe box eko ni ugietwo ni kuri ukuiga documents ni utangikite ni gukorwo giteanga documents muno ndukae kugiika save ciho size kuma 30 kgs to 120 kgs ni twikaga delivery itiri goro na ni fireproof na waterproof ena shafi na ena digital lock niyo password, koguo when you go choose kirio kwenda kuhutha twikaga delivery countrywide, koguo ngimifatara tukurehe ni andu ingi muno ha magurite ngatwarira mami yao makamaigagira kanjira barothi thie na taito cia kwai cikioro hau cinjoere kuna. Koguo thank you so much wekigena mweke ucio wa kuhetukirwo na hau no wega uhetukire ucio ne kana ona ugiuke na ngari ukue na no wega njire andu aria marathie makariganirwo ni kuhuthira safe. Mundu arathie murimo mwako na mundu rathira acio akahuria barothi safe ino ri riu ngamahigane ta mathirire na daimani ni sabi na ina sabi igire gucokia tu and clockwise ni no clockwise no ithia direction tofauti mundu ahuria thimu aje barothi ni safe ino ni athukire ndirahinguka kwa jana sabi zieri ona kabange kiga password ni arigandeire era sabi igire aje ni athukire no ndirahingugereti haha ona kimona gako gekendeithie ciarega ndo riu ngutarageria na thimu ni kaundu kahuthu muno na gakihinguka na please tika guikia indo ciothe riu urakora mundu ahingire na sabi ati atige mwe thiini amihingira thiini ati riu hingi na mwenja ngionetio maundu no riu ni tugikuheaga guidance yo nigetha in case of ndugagikore mathina-ini tondu safe twiraga mundu huthira sabi imwe na password tondu wona waiga sabi ciari hau it is no longer safe tondu ami expose kuri intruder. Uguo no wega tutiga kuriganwo ni password na uthie wikira password iria ndu moi ikira namba yakwa ya thimu hau ikira miaka yakwa hau acha kapa umenye hari ukumiiga kana uri ugwika ndukariganwo to safe na password gutire mundu ungimehutia especially cia mena ciana ici cira ikwendia mugunda kore ciari magia woni ciana irenda kwendia mugunda kana kanya muhithite hau akora ni kendirio riu no wega ugiko we careful nigetha at least ndugakigieke. So to kurikiria hau muthe ni Russian Friday. Russian Friday. Tukokore na deliverance kuma thaa 4. Yes. Ginya thaa 7:30. Kari muno. Igo tukona kahinda karia tudirana maroho maria maremete andu. Nego. Boine tukena that is from 10 to 2. 10 to 2. Okay. 10 to 2. Friday na hotuko tukena Google Meet. Google Meet. Kwa belia thaa 3:30. Yes. Ginya thaa 4:30 1 hour. Yes. All right. Good. So see you tomorrow na nini gakorwo kuria Malindi muthenya wa rucio twakorwo live courtesy of Pecheta Properties Limited tugakorwo na mwiritu wetagwo Nugari ni staff wako Nugari ari mumemerekia wa Njata TV by the way ndio ni andu ingi makinjuria Nugari ucio no lauti yake maigwa e familia akoragwo Njata TV na Njata FM back then ndio ndathia Njata gweka advertisements ya hard real estate na iringi koguo nowe diaspora desk wa kure gwa Pecheta na koguo ugikigwatira kanyamu kuria Malindi is much better koguo no wega ukigwatira eka ciga nona ono gikenda gucagurira rucio ni ngagucagurira ngenda guikirie mafutha ici ni ngugwikiria tukurekeria hau. God bless you so much. Bye bye. Gutikana ndumiriri cia wonjoria kuma kuria kwa Terazo Pecheta na kuria kungi nigetha ukigena mweke ucio wa kumenya maundu maingi. God bless you so much. Bye bye.
tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya wendia wa terrazzo na tiles nĩyo Express Terrazzo and Tile Center. Ũngĩenda gwĩkĩrĩrwo terrazzo kana tiles na accessories ciacio ta cioro, sinks na indo icio ingĩ ciothe, no tũhũrĩre thimũ 0798 333 kana 0706 871-352 kana tucerere Eastern Bypass Kamakis mita 200 kuma RFH Hospital ni ukuona ifadiko citũ. Express Terrazzo Center Bypass, you dream it, we fix it.